kaida kane kahinda gatabarira yake muri nda gutwara imwe kwa muginya monoronge wa studio tunyitane na mundu gwitwo Derito Waihura ndimuikirie mwaro nigetha acoke njokerie mwaro ucio wona cihanda thaa ithano mundu gwitwo Waihura kuhana atia Nikwega muno Njoroge wa Githiji. Nice to see you my brother. Niko sawa. Na niguo gukwenda na ndira tuikara tukiroraga arata itu. Na tugaikara tukiragia mundu kuhana atia kana warahukire. Kuratwika waigua une twereketa kwaria na ndiri tukahurira thimu. Niguo ukaigua kana ndio kuo. Yes. He ndo wanjiriria atiriri. Ati withiti kothi. Withiti kothi. Koguo no nginya mundu eke undu ungi. Ona mwithi kiria naguo no mayo na mugutukira. Todo na ria kuru mari ethi ni maganaga withe wao. Riu rucio ni muthenya wa thi othe gukungwira muthenya wa mundu mwithi. Na ndamenya nimo maundu mara mukokie mukereria muthenya wa umuthi. Umuthi turarora na njira ithatu. Twina njina ni guteithia horo wigie mathina maria mbeu njithi iragerera thiini wa meciria psychological ati ugakiona ringi nduriro na wa ukuhikia no mundu mothomaga nake ri ara post yake kohiki ni ahikanirie maheni kana gikari kana micii ukegera na njira nguhe insecurity cia mundu mwithi haya no riri kumatwara maundu macio thiini wa ng'enda-ini one ninge twena njorua ya biotechnology muthenya wa umuthi Sara ne kwira mbeu njithi ingithukuma atia thi kinyite ku maundu ma technology niguo tuki focus ado billion mugwanja thiini wa thi uri ungithukuma no to kurumana thiini wa ng'enda ninge twena Solomon ndamu na mutongoria wa mbeu njithi kia Jubilee Youth League yes ne utwira riu tondu IBC irawandikire biari mena million 20 kurugama MCA aigua ria mathina maria menamo niguo riu macio na mange maingi nimo tugukorwo tukiaria muthenya wa umuthi tugikungwira horo wigie mbeu njithi kwetokera rungu rwa urumwe wa kimabũrũri niguo UN yes ni mweke tuturamahe Githiji meari. Asante sana kiharo ni giaku nindu kunjokeria mwaro na cia ndatha ithano. Okay, asante. Muthenya wa umuthi wa ikiguria turenda kwaria maundu matiganite ni wega mundu mwithi haria hothe ari ukiwe karamu na karatathi tukiaria ndeto ciegemainie na withi na tugaga ati withi ti kothi. Tukwambĩrĩria na kiugo kia Mwathani Agalatia 6 kamuhari ga kenda. Agalatia 6 kamuhari ga kenda. Ndugithikiririe kirekei tutikanogio ni gwika wega. Kirekei tutikanogio ni gwikaga wega ni undu twaga gukua ngoro ihinda ni rigakinya ria kugetha. Kirekei tutikanogagio ni gwika wega ni undu twaga gukua ngoro ihinda ni rigakinya ria kugetha. Ni kiugo kia Mwathani Agalatia 6 kamuhari ga kenda. Muthenya wa umuthi otogwo ndakorwo ndagweta ni tugukorwo tukirora maundu matiganite thiini wa muthenya wa umuthi woro egemainie na mbeu njithi ngirora andu aria ndinao kamera no wona uria ya share oro uguo ngirora ni njui aridi ungiona acio ni andu ethi twinao thiini wa studio na tukirora the eha na kurania maundu matiganite na tutineta andu aria turonina makinywa njohi njuru magakua kuria mwena wa Bahati. Riu ni wega gukimenya ati ni turaikara uria kwagirire. Mugeni wakwa wa mbere ni Jane Kiruthi. Karibu sana, ni wega witamburukie ngucia gatukirigite aga studio no ndokite riengi. Karibu sana. Asante sana. Na witamburukie. Na nditamburukie. No ti gwitamburukia kwa mwiri. Tuge uria no riu muthenya wa muthi ri turenda mundu eke uria ngiona kwagirire. Okay, nyambe ngeithie mwiroreri witũ harĩa arĩ njĩtagwo Jane Kiruthi ndi mukeregenyi ni wa Gĩkũyũ twĩtagwo keregenyi. Ataramu othe a maũndũ megiĩ meciria mũtwĩtagia keregenyi koragwo Murang'a County thibitarĩ ĩtagwo Keno Hospital na ndi mũtĩku rũcinĩ rũrũ mũthĩ Nderitu tondu harĩa tũkinyĩte thĩinĩ wa thĩ maũndũ nĩ magarũrũkĩte na magacenjia mũno mostly thĩinĩ wa maũndũ megiĩ na ũritũ wa meciria na nĩ ngwenda ndĩhoe njĩre eroreri rekei tũ normalize gucokagiria andu aria othe tuikaranagia nao ngatho beat aciari aitu mundu wothe wana tuteithia tondu haria tukinyite Nderitu andu marambata na rate ho urokira ukaigua ng'ania ndari ho
na niguo ndukarituhirwo ni meciria mundu ucio athiiri kana ndukarituhirwo ni meciria uguo na ningi amwirire ona muoyo no riu ndariho reke itu normalize huragira mundu thimu menyaga uria hana no kamwira ni thengio angikorwo indebted umwire ni thengio muno ni kindu anjikiire ona muciari mwire ni thengio ni kunjiara tondu tutioi rucio urokira ukaigua murata waku ni athii na twimenyerere muno thengio Nderitu na mundu wina thire we ni arihe na mundu wina thire we ni arihe thire o wothe tondu reke ngwire handu ha mundu ucio wina thire wake gugucakaya aturagwo ni ngoro muno na ni angiandiha magana mau makwa matano athi atia reke tu normalize gwika maundu mothe thaici twi muoyo andu matige kuria ni gukuringana Nderitu ni gukuringana fair ni yako mambiririe kunagana muno sautati oya ko kwira fair mundu anaria uthi urihe niguo maundu maikare memega ningi twina Sara Waithira karibu sana witamburukie no gitwire wiyo muthenya mothe na niĩ njĩtagwo Sara Waithira wa Kahiũ primarily ndĩ scientist thomeire botany, biochemistry na biotechnology ũguo icio nĩcio indo specializaga nacio thaa ici ndutaga wĩra ũretwo hydroponics nĩguo ndĩra specialize nayo tondu tĩri witũ nĩ wathũkire rĩu tũgũkinya handũ tũkanjia kũhanda irio ũtarĩ tĩri so rĩu nĩguo rĩu ndĩraharĩrĩria thĩ na ndĩraharĩrĩria Kenya. In addition to that nĩ njĩkaga maũndũ ma ku advice youth na careers na to careers nĩ careers irarehe mbeca niĩ ndĩ mũkabete ũguo nĩ kuga handũ hataraumia nĩ ũkũnjaga koguo nĩ nyendaga careers iria cirarehera andũ mbeca na koguo ndĩ haha gũcitambũrũkia twarie na Nderitu he andũ tuikaraga nao makanjũria ta Juma Hemendi wa Thika nĩ karaga ũguo akanjũria atĩrĩrĩ science ici ciothe ũtinda ũkĩaria rĩ cirarehe mawĩra atĩa rĩu hau niho rĩu ndĩ niho ndĩ haha kũheana ũhoro ũcio. Asante. Na hena andũ maranjũria atĩ kana mwena andũ manyandĩke makanjĩra atĩ andũ acio mena andũ rĩu mwe at uyathi wa kuga kana cia guku ni tuheanaga acio no ayuthi ningi twina Solomon Kuria. Karibu sana Solomon Kuria, ni wega utwire ugithomeire kina ni atia wika ni kuririkana mugitongoria youth league ya kiama kia Jubilee na ndiwe kana riu ningi coalition irathondekwo ni muko mwe na ithenya ene. Karibu sana muthenya mothe Solomon. Asante sana. Thengio muno wa mbere Nderitu ni ndo wa kuhe mweke uyu kuria aria tutonanite ringi haha Kimuri. Ni njĩtagwo Solomon Kuria, njiarĩirwo kuria Nyandarua County, bũrũri wa iria na waru na marenge na waru na mboco na maboga na iria na ũkĩ. Ngaciarĩrwo kũndũ gwĩtagwo Turasha na ndamageithia mũno nĩ njũĩ nĩ meroreire andũ a Turasha kĩbĩbĩri. Ngathoma kuma natharĩ nginya form 4 kũndũ kũrĩkũ Homwe Kũrĩa kũndũ kwĩ heho mũno. Ndaumire kũu ngĩoka university by the way. Ũkire Nairobi ngĩoka university. Ndokire Nairobi ngĩoka university. Ota Kevin ni ati autirwo gĩcagi-inĩ gĩthomo. Niĩ nani nĩkĩo kĩandutire Turasha gĩthomo ĩkĩndehe Nairobi. Ngĩoka ngĩgĩthoma ũhoro wĩgiĩ mathabu, koguo ndĩ mũndũ ũhĩgĩrĩire hanini tondũ twĩgiĩ economics na mathabu na muno ngĩkoretwo ngĩ practice siasa politics. Ngĩingĩra mũno kĩama-inĩ kĩa Jubilee, ndĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee na tondũ nĩ ũĩ Nderitu maũndũ macio mothe mario na airĩtu aya haha mohĩgĩrĩire mũno maũndũ-inĩ mao, mangĩingĩra siasa njũru matuĩkaga useless. Na nĩkĩo na mũtigaire moya augĩte siasa mbaya maisha mbaya. Ona maũndũ ona andũ maĩko mathomete atĩa na mekĩte atĩa na mena maũndũ mahana atĩa, ona bũrũri ũkorwo wĩna maũndũ mega atĩa, ũngĩingĩrio siasa njũru it is dead. Koguo niĩ no ngeragia ona ni kũhũranĩra space thĩinĩ wa siasa ici, gũtikoragwo gwĩ kũhũthwo ona hanini. Ona hanini nĩ kũndũ kũritũ mũno, no tũkĩgeragia
Okay. Na tukahoya muno Ngai atuheage hinya all the time. Na tugacokagia ngatho ni andu a andu ta Nderitu gutuhe platform te no tukakihota kwaria. Tukakiuga uria tukiwe na uria tukionaga maundu. Mwagethie mwakiuga ati ndeto iria ciaragio kimuri no ciaririo oro guku. Tanambiririe ri. Sara no wageretie gite gia siasa. Ni ndarugamite. Warugamite ku? Ndarugamite senator. Ku? Ni ndarugamite reke ngwire 2013 ri. Na bado no maundu ma science tondu ni nogaga ni kuona science ndiraheo the priority it deserves ni undu wa kurehe mawira riu nie ngicocora ngirugama senator Kiambu County Morogamete wa matangi hapa kwa hapa na it was ni kuri kindu wonire ndarira kura 22,000 we wiki yes 22,000 and I think ndari namba ithatu na ucio ni wandutire maundu maingi muno and ndirenda kuhuthira kiria experience iyo especially guteithia atumia aria marenda kurugama siasa ni ndirenda kumateithia tondu he maundu tuteragwo anti we kore kou riu ni ho mundu amenya no advice kairitu murataguo gatonya siasa yeah actually yes gateretwo gakamenyere kou asa ni kendirauga ndirerutira kumabundithia tha ici based on what I know no kairetu kaume uguo gicagio uguo my friend hey acha monyane mutana hali arubeyo acha it is very dangerous, it is very unfair, especially county ici hiyo isi cia Kiambu, Nairobi, Mombasa, those cosmopolitan ones no mhaka wonyone please he maundu agirwo ni kumenya wi muiritu utire mundu kwiraga ti utokoke kuo da twana mwira andu ndacemanitie na mundu arugamata muria na ni wire to uria guthiaga njira ni ndi mwithi ni kuhura ndama ni tugakiaria tukiambiriria Jane kuria muri ta tuheta ndeka 2-3 cases ira muracemania nacio tondu I called it no athibitari kwi maundu maria urakora cases really maundu maria beuje tutikutia tukiuga hondo andu akuru acio ni hao na maundu ma mena miaka no toga bewe ino njithe either 35 kana between 40 uguo 20 kid uguo ni maundu mariko maraukora mostly Nderitu miaka yo twaragiriria ya mbeu njithi ketuge yambagiriria tuge kuma miaka 15 to 35 hindi yo niguo onaga mundu kiria priority thiini wa muturire wake ni wira na wendo na angithie age kunyita kana expectations ciake cia muturire ciage kuhingari he maundu maingi muno mahingicanaga wa mbere wonaga mundu ucio ni atuika hopeless na hopelessness elidaga mundu wa mbere no agie kindu twitaga depression koguo undu mwoiga ni depression hopelessness elidaga to depression yes kwaga mwihoko na kwaga mwihoko na kirigiriro thiini wa muturire ni mutino muno tondu reke ngwire we uria wiciragia you are what you think angikorwo meciria maku ti stable koguo na muikarire na mutugo waku na mwikire waku wa maundu uko we unstable na ndikionaga mostly depression ine hitaga andu miaka-ini iyo muno na of which depression ine ridaga kugia na maundu maingi muno kona mundu ni agia na reckless behaviors mundu ucio daranyua njohi ni ambia kunyua njohi mundu ucio darari tumetaga lebo ni uremi mundu ucio ni muremi dari yes ona gukararia mukuru ona kwi andu mahuraga nginya aciari ao mundu ucio ringi ni ai na family ukona ringi ni ma separate kana kwagia na kiaga go thiini wa family yo mundu ucio ni arwara mostly andu kiria matamenyaga wina stress nyingi thiini waku ona immune system yaku ni thiaga ukoraga hindi ciothe mundu ucio aroka thibitari maita meri matatu hari wiki na riu hau nikio ithu turukamaga ithenya riu at least ria gu support andu aya tondu behind mundu guka thibitari o wiki ni aroka o wiki ni ndario ni nda o wiki ndina homa mostly iko psychological issue kugo ne twendaga gukinyira tumenye atiri niki giki gitumite ukinye haha riu hau niho nie nyingagirira
ngiheana support psychosocial support niguo riri hote gu support mundu uyu ringi agie na time kana agie na idea tugaga you have an open mind meciria make mahinguke one uria angihota ku deal na mathina maria namo kuri mbeu njithi Sara Kahio taba o take through tada ikema kana ithatu ha technologically tondu maita maingi ungirora miario iria irathie na mbere ungirora debates iria irathie na mbere thiini wa thi siasa cia nakuu ucoke urore maundu maria turarora nita turariganirwo thini global village oroigie uhoro wa mawira twarangagia uhoro wigi mainie augmented reality cyber security hari maundu macio mothe robotics na nginya 5G niguo ati mundu ena gathimu gaka ri to irumi ati uraruma ngania na tondu uraruma na mutioyaine kana ni uramuruma ni undu wa ngania tumetwo ukona ati andu ni arakaru displaced aggression ndio no uretwira displaced aggression muharanire na mundu na no uretwira kaundu kau muno mbe ujire ati ugoka gutura ni urendirwo ugaturehera mbica na tutirakuritie thiini wa ngenda wacoka ningi wate oka waturehera ya kuritie thiini ningi no nginya uretwira kana the community no ndo tutida tukiuga is it leading is a faceless community nikugata tware gutwira technology emerging technologies na iria ige create mawira handu gwiciria ati no ngudi na irumi there what kwina andu maretwo the jackals wira wao tu no akuruma mutetingania na andu ake na no ikakubadirikania ati kwe wao ungibatarania wega ndukwaga na uthena ni ati ucio wiciragia no kwariririe wagu ngongo ndaga tuga either wagu ngongo kana wagu gwa thuri ndaga guteithia twire sana so nie personally nejigwa ake hamuno ndona mundu akiwesti data yake ati muthenya mugima tu urathie tu guthoma memes urathie kurumana urathie trolling andu ari angi it is very unfortunate tondu thaici hena maundu specifically ngenda kwaria metagwo emerging technologies emerging ne kubuka ne hende cia ubuka nimo mageni na me mageni ne kuga atiriri it is new for everyone ni mero kwe mundu wothe muthungu mundu muiro mothe ni mero koguo ri twina kamweke ga kuya the first movers advantage haya uria covid irokire ri niratuonirie ati social distancing tariu taici na distancing nene muno but riu ciratuonirie atiriri tuti maisa matiguthie na mbere uria marahuanaga tariu ni uronire githomo ni kirarugamite in future githomo gigekwo na kindu gitagwo augmented and virtual reality icio ri ni iria wonaga andu aria mathakaga games mekiraga macicio guo riu withiini ukona movie withiini riu ri ndagika ithatu ire thira ri ni riu handu ha ndagika icio kuhuthira na movie na horror movies cio ri iyo ni perfect ya guthomithia ati student yekireo one na kuria gatwanyaga na kuria marigo-ine ena kau ni aguthie kirathi mwarimu egukorwo ena Nairobi agathomithia a student aria othe mekirite kanyamu kau na riu the opportunity hau ri kaiwendia watu nyamu tu kiria tumacicio tu so that is a job opportunity na dionete gespread na ndirakwira oguo education hau niho erorete nie ndirathomire a whole course de nyoba jigirite pajama hau niho turi ati ni uguthoma no rikia kiria urathoma utegucoka thukuru so virtual reality na augmented reality cigutuma kiria guthoma gukorwo kwi more real online education. The other thing ingenda kuhutiriria ni 3D printing. 3D printing yajirie na guthondeka tu plastic no riu hari ekinyite 3D printing nera print nyumba ngima wethi ogugu YouTube 3D printed houses nyumba ngima iroka ega 3D printwo riu weciria horo wa mathina ma kiria how affordable housing
macini yo egoka erogamio guo na print nyumba within a week na ndugeciria ate kwina mahiga guku mahiga ma ndarugo ni marathira please atata mahiga ma ndarugo ri amenya kwina andu mahiu kada to mena marima makwa that is a limited resource mahiga ma ndarugo ni limited resource koguo ni twagirirwo ni kumenya ati no mwaka tuhinguke bari horo affordable houses na green affordable housing and clean housing na inge ni kagotoka goyo gagafidwo ni gagafidwo macini ga program ikaheo shape ya nyumba na torumu na plumbing na kila kitu ni macini egothio Damio nile yakete muno ne karogama that is where we are going. So in a week wina nyoba na nyoba and that means to tigukorwo na ndo maraga nyoba na that means ne gukorwo ina raithi kana korwo ti raithi ri ni kindu efficient kirari kana ihenya ti project ati rathi kama kamogima. So there are so many opportunities na riu thaici ne hindi sira discover oko muthungu ni areruta ona we kwirutira hau koguo ati goka gufundithio ngake no tuno rumanire cia siasa ubati guthi thina wa YouTube ukona and learn wirute tondu agiko most of these things ihuthiraga programming language ruthiomi rwa computer ni kuri thiomi cigano na cia computer ni kuri Python ni kuri JavaScript Django all those icio cifundithanagio free kugo no uthonye yes they are free YouTube no thome na no menya niki kiratuma cikorwo cie free tondu kambuni ni ciagite workers companies don't have people to work kambuni ri ciretha mundu ukuhota cooperate 3D guthondeka program iyo acore mafu iyo ne feedwo machine-ini yo gutakiri andu koguo maramwe githomo gia free so that they can get more people to work. Imagine that. Na nego thukuma wacora. Benza programa to ciara kiri ho. Ituge akiajio ri ekwanjio na 600 cia Kenya per month. Na ariona pajama nyumba. Na data. Age program no muhaka we have to take advantage of this youth matu tutiga matha maito na kurumana agikone guthoma meme Instagram na ke na go sire half the day withondeka kanyamu cyber security itanathie kuri Solomon. Cyber security eko haya na cyber security the thing is ukuri wa internet umanaga uguo na wici nata maendeleo maumanaga uguo na wici ithe ore maendeleo mathie wici na uguo so cyber security ndio wici and unfortunately cyber security wici ucio wa ukona kiria website ni ya hakwo TV ni kiria fegi ni ya hakwo sikos humanity uguo so ni gukwendwo andu makoruta wira ucio wa kunyita IC na niĩ nyoraga and this is just my opinion ate andu aria maranyitwo makihakire use a thief to catch a thief aliude bajo mataka hackathons hackathon ni haria muroya programming mukoya ga problem mukauga kwina ga problem gaka haya ni tuthondeke tugusindana marathoni magusindana how to solve that problem tariu ne tuge riri ni breach ya fegi account fegi tugutonya treasury so the minute wamenya kuingira niguo kumenya ku block ithe wamenya kama ni haria hakoragwo na kamwe kenyeri ni ho kumenyera haria hukuhinge rutocho akanyitwo ni muthuri ti Njoroge akandikwo wira na karihwo milioni ndakana ya Leo makigwa beho jithe ore turakiuga ati we ti ndokeruma na ati ni ugathura no tugathura na muthenya umwe na mundu ucio tumwandike wira undu turauga ni ati kwega kwa gukina murimu uri hihi miaka itu tukaumira gwikia kura niguo tukandike andu no kiure tukorwo tukiuria Solomon tui mwena wa siasa Leo beho jithe kuria murathiururuka uguo kana political parties kana issues iria irathie na mbere mweha yate tiga kwirwo tu yuthi mureingiri tadu urarora onongeroria siasa na cia ithajuja kana kiamba kana kuria kungi ni guthondeka ruhonge rwa yuthi
taduwe niwe mutongoria wa Jubilee Youth League ugithi kura South Africa kwa mundu wetagwo Julius Malema agakiona Zuma ne mukomereirie muno agithondeka EFF Economic Freedom Fighters mugambo wa mundu mwithiri ni kuiguika na kondo kuiguika ri mathina make ti kuonania tiga tu koinaga ate jiguaga riu tara mawira manyu koragwo muri ate bouncer tuguo distribute maposter na machati mandu na gukua miothe kuhura aremi opponent na gukua hiu na mugatwika wa icikici no tayo mera ma DJ na MC macio ni wonaga tu mbeu njithi ikaraga hau na mabouncer andu nyona ta mahuhirite mwiri no gwakinya ati ni policy kana urona na structure ya thirikari tumwethaga guo na kimuri twiha twikongera maundu ma thiini wa tuona andu anini muno magithurwo thiini wa thi twiha kiuria kiu ni kirito muno no ni kirabatara no ni kimuri tabe unjithi to reflect and I hope ni kiwanjuria to reflect na twiyurie twiha thiini wa siasa cia Kenya na niĩ njugaga maita maingĩ kaingĩ ngiona nabathi njugaga utongoria wa bũrũri kana wa wathani o wothe thĩinĩ wa thĩ college yaguo nĩ kĩama ona ti political science ici andũ mathiaga gũthoma na gũkũ university no the real school kana cukuru ĩrĩa ya mabiũ ya gũthomithia siasa nĩ kĩama tondũ thĩinĩ wa kĩama nĩkuo ũthomagĩra structure ciebangite uria campaign ciekagwo uria mbeca immobilizagwo cia gweka campaign no ukagĩa na network ugathie mabũrũri mangĩ ukagĩa na nabathi ya gũtũmwo South Africa guthie Democrat US guthie kũndũ kũngĩ India ugathoma uria gwathanagwo nabathi icio yanagwo no kĩama ne uri ne college ya mbeũ njithi no tongoria na nikio rimwe Kenya ndoraga ũguo ngona twina thĩna mũingĩ mũno tondũ ciama citũ iko shida ciama citũ itihotete kunyita mbeũ njithi na njĩra ĩrĩa batarainie ugakora kĩama nĩ gĩkũheana nabathi kuma A nginya Z ugoka na toci ugetha mwana wake ukamwaga activities iria ira involve kĩama gũtirĩ kuria anake amangĩũka makũrĩre kuo na meke maũndũ thĩinĩ wa kĩama kĩrĩkũ wa kĩama kĩu na mahote gũkũra gĩsiasa na mahote gũkũra kĩũtongoria haria turi kwa ndagika ino turi nduma-ini kaba kwira ma umuthi uyu ri kiamona kimwe kia mbeũ njithi kweli ona gatiba itu yo negiretie stakeholders yete ikorutinyu mwathondeka kiama gatiba itu negiretie guthondeka kiama specifically kia mbeũ njithi go target audience fulani ni no ndegiretie mbeũ njithi gukuruhanio thiini wa kiama na njuge atiriri kiama kia Jubilee kio nikigete na iringa haha na hari uguo na gwakinya handu andu makero ni meguikara thi macire uria kiama giki gigukinya thi wega na kiguike wega Mount Kenya no ni undu ndatinda ngiuga o muthenya utuko na muthenya kiama giki mutari nengera mbeũ njithi kugerera Youth League kiama giki mutari nengera ruhonge rungi rwitagwo Women League rwatumia honge icio cieri inyitane maendeleo ya wanawake magitura huko acia ndio maendeleo ya wanawake kiu ni kindu different totally different akiri watumia Women League ri nayo ri na nikio twatura guko tudiraga na issues cia kuga ati tuthandi gender rule ri tondu turenda atumia makunuke ta makunu hende ya githurano na mona iti mangiuma ku magukurira Women League ni anake twatura tunominataga anake na nikuhingicwo tondu riu Werũ County Assembly nominate anake eriri muiretu na mundurume ri aikorwo kundu kuu ta Nairobi kurathurano ite ri anake hau tigo kungeria wara mwikia guthurwo ri muri nominatorwo aya eri ikira ndo ya process ni makuririe thiini wa Youth League na thiini wa Women League kiama gweta gia South Africa gitagwo African National Congress ANC ona CCM kiama kiu headquarter cia kio cia Youth League actually ona ngane nene gukira headquarter cia kiama kio kiene na yambirie 1940 you can imagine
rĩu andũ ta Julius Malema acio nĩ athutha acio mokĩte thutha na nĩwe ngwĩciria nĩwe the most vocal no makũrĩire o kĩama-inĩ kĩu akũrĩire thĩinĩ wa ANC akanyitwo guoko nĩ mũtumia wetagwo Winnie Madikizela Mandela wa Nelson Mandela acio nake ndakĩrĩ mwana ũrĩa wa kĩrĩa wa Women League agĩcoka akĩingĩra thĩinĩ wa executive ya kĩama agĩkũria mwanake ũcio to an extent ona kwĩ handũ rĩmwe mwanake ũcio ahũrĩtwo mbica ĩtarĩ njega mũno no nĩ gũkena akenete mũno matiĩrĩgaine na Winnie akĩmuona akĩmuhĩmbĩria mũno nĩ mahĩtia gũkĩmbĩria mũndũ no orio we augire ũyũ nĩ mũtumia ũyũ nĩ mami this is my political mother tiganai nani demo celebrate na no nire nginya arutire fujo makĩmũhurũkia ngũririkana nginya hĩndĩ ya mathiko make nĩ gũtara harĩa maumĩte magoka makũrĩire kĩama-inĩ ũrũrũ ũcio we enaguo ũmũthĩ Julius Malema ena abunge makĩria ma 40 mathurĩtwo na kĩama gĩake thĩinĩ wa bunge magithurwo 22 ya South Africa merekire rĩu 50 rĩu mũndũ ũcio harĩa arorete ũguo rĩ arorete kuga nĩ ekwenda gĩtĩ gĩake kĩa president South Africa na no one raithi mũno no ũngĩrora jane yake yumĩte political jane yake yumĩte kĩama-inĩ ĩgoka ĩkũrĩte ũguo kwenda kuga maũndũ mothe ma mbeũ njĩthĩ no marĩrorerwo harĩ kĩama na politically ĩgĩ siasa mũndũ wothe ũrenda gũgatuĩka MCA kana mũmbunge kana Kenya ĩno reke andũ makamba kũgera attachment harĩa kĩama-inĩ akauma harĩa gĩkahana tarĩ nĩ wagĩthoma political science na kũu wagĩthoma na ũgoka attachment kana unpaid etagwo unpaid icio whatever ũkaingĩra kũu ũgaikara kuo na ũkaheo nabathi ũgathiĩ ũgatuĩka chairman wa county ũgathiĩ ũgatuĩka secretary general ũgatuĩka mobilizer wa kĩama coordinator all that rĩu ũgĩthiĩ gwĩtia gĩtĩ gĩa siasa kĩa mũmbunge kana kĩa governor ndũrathiĩ gwĩtia we greenhorn wĩ mũndũ ta ũrĩa siasa ikoragwo igĩthakwo no na cithuĩ no nginya twĩkĩtĩkĩre ciama Kenya ituĩke institutions not personalities yes ti atĩ kĩama mũndũ agĩkua kana eherie kĩrĩa heanaga kuo kĩama kĩu nĩ gĩeka atĩa nĩ gĩakua reke gĩtuĩke institution kĩna mĩri kuma harĩa kĩanda kĩambate ũguo nĩguo Jubilee yarĩke ũguo nĩguo ona rĩu noguo ĩrageria gwĩka ona thaa ici na no try insist we must not get it wrong no nginya twĩke na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na tũ target mbeũ njĩthĩ na tũkorwo na tũkĩrora mbeũ njĩthĩ to tũrakĩria Gĩkũyũ thĩinĩ wa kĩrĩma nĩkĩ marenda na ningĩ universities citũ ikũhũthĩka atĩa tarĩu na discussion ĩno ĩrario gũkũ ya economy no ti ateti na no wega ndĩmerĩre haha ĩno ĩbatiĩ kũ incubate ta startup ngũcia twonaria mũno ndeto icio ũhoro wĩgiĩ an idea ĩrorwo na tũcoke twĩre andũ rĩu kũrĩa twĩ thĩinĩ wa makambuni marĩa manene mũno njũĩ Sarah no ũrĩtwĩra makambuni marĩa matongu mũno thĩinĩ wa thĩ atĩ nĩ ka app as an application ĩgakorwo atĩ nĩ nyamũ ndongu mũno makambuni nene atĩ na thikũ ici andũ nĩ marĩkĩtie kũnogio nĩ thĩ mũndũ nĩ araroka ta ũrĩa ũngĩthiĩ Rware araroka kwa mweri na agacoka ndĩronire mwene Tesla akaroka agathiĩ kũgeithia mweri na agacoka mwene Virgin akambata na agacoka mwene Amazon akambata Jeff Bezos na magacoka tu ati gwatindaga ati nundu munene gutito ũrũra atĩrĩ nĩ kuga atĩa no horo twari horo ige 5G ũrũ wa ku target market thĩinĩ wa thĩ ya andũ a billion mũgwanja kĩtuke kũrwe Jane covid nĩ oka covid nĩ inainĩtie mbeũ njĩthĩ kũrĩa marĩ mũno Nderitu Waihũra reke ngwĩre kuma rĩrĩa covid yokire ngwĩciria namba ĩrĩa nene tukuga nĩ reproduction na reproductive stage rĩu nĩ maragĩa ciana mararera acio nĩ ma affectirwo mũno tondũ aingĩ ao makoma mawĩra-inĩ especially aya mandĩkĩtwo mawĩra statistically to get almost 50% andũ nĩ marũgamirio mawĩra na marũgamio mawĩra rĩ ucio nĩ ũndũ ũmwe wa gũcũngĩrĩria mũndũ kũhotoma meciria na mũndũ rĩngĩ akona nginya nĩ araremwo ũrĩa mũtũrĩre wake ũrathiaga na mbere rĩ akona ta ndekũhota na rĩrĩa covid yokire
na nikio twiragwo no nginya tukorwo twi open minded tondu ta riu umuthiri kungikio muthi nderituri wirwo rucio wira waku ni wathira reke rucio ndukanaroke andu ingi mati kuria mangithii kugo ni gubataire ona haria urarutira wira ikaraga ta rucio tagakorwo ho korwo no ndungi ureka no in life twiraga mundu be open minded maundu ni macenjagia no tukumwe toria covid yokire gicenjia maundu no tukumwe thaici ago ni area ikuo thaici nderitu andu nginya matirahota kuriha nyumba matirahota kuhe ciana ciao irio matirahota guthomithia ciana ciao na nikio urona ngwiciria ona andu aria marwarire nginya mirimu iria tugaga ni lifestyle ni ongererekire muno tondu lifestyle diseases ciokariria immune yathii thi na ria ringi wina stress na nigwenda hinyiriria andu nitukinyete handu ha kwaga kwihitha na nitukinyete handu ha kwaga thoni angikorwo wina thina speak out uwethe kerero ndeke ngwire in fact kana gathina kana ndina kone gathina ga thoni ire ndauka kweta na riu reke ngwire nderitu angikorwo thoni ni ukuigua thoni ni ugukua na tugaga status iria upotrete kuri society iyo niwe kuriaga teke tokeriri gutindike tu hanini well awira ni mokaga magathira kana ki loss kuna andu makuite andu cio mandira atia nao riu ri ndina gakwira mbe unjithi ati covid ti andu akuru iroraga hena handu nderagwo mundu andikitwo ndereba handu athie veto-ini kunywa maguta agakaigua tataraigua wega tarairairika kuirairika agaikara haria kando ya vetro hanini akaigua mwiri nduri uracoka agacokia ngari thiini wa university gukinya mucii akagwa na agakua aria no marakora riu ri hihi mwana kana hihi muciari mwana wake nake ni akua kana hihi murata waku mwai nake ni agwa kiundu kiu ugioka mureka atia kagikuo igekuo in fact nderitu andu matiramenya no andu ni makwite ingi muno in fact it is worrying ati ni urathi ugakora gicagi kigima kirathi kando wau atano kana atandatu na one thiini wa muturire andu matiabundithirio horo wa ku deal na gikuo ni twitaga loss kinyamu kia na andu ingi so andu magea na trauma tugaga hindi ciothe ungikagia na loss ona gute thimu ino ni loss by the way ungiuria andu gute thimu ino ni it is a loss kwa jitikitie muici uri ubatie guikio kwa jehanamu ni muici wa thimu tondu ako disorientaga na njira nene kabisa no ru hoka hege kuo nderitu mundu ni athie ndukamuona ringi in fact na wamenya thiku ici nginya andu ni maraheo limited time ya kuhurukia endwa ao loss kire wikaga uthia andu ingi mekaga ni maremagwo gwika atia gwitikira mathia into a state of denial kurega ithwe twe akeregenyia meciria ithwe tukoragwo hau turugamaga ithenya-ini ria gu support family yo tukamatwara through the process tondu reke ngwire nderitu gucakaya mundu waku kana mwendwa waku it can take even 4 years nginya kinye ati ni wetikira ni akuire na no ahote nginya kwaria undu ucio yes ati no uthi hau nginya mbirira-ini we comfortable tekugua ni ukurira kana ni ukuigua hinyirikite ngoro so in a brief rine wa ndagika ithatu reke ndima take through uri ubatie gwika wa mbere taru woka thibitari ni ona role iria by the way huraga ndutaga nene ni ku break the news ndegerera tips matire kuo mundu maodi ni akuire thibitari kuria keno riu mundu uria makoraga oko ndiku nini nguma breakera news to niguhota kumahando niguhota kuma prepare psychologically eketwa assume taru ringi tindwari rari neta uneta covid kana accident ama accident kana maybe heart attack mirimu iria riu mundu family ne oka riu umarutagia nako bereri thimo mahuragirwo ka mokire tukurora murwaru wao kungikuo hindi ciothe ri ni gukoragwo na next of kin muko handikitwo thiini wa tuge records cia murwaru ri ni hakoragwo na namba contact cia next of kin ya ringi patient ucio na riria okari na riria tuge ni ahuruka utuku na maita maingi atamakuaga utuku ni ahuruka kagwikia gutire itatheko iyo ni myth gutire mundu atangikua ndogate he karugo kaga thake ndacio utuku gutire
Oguo niguo gwiciria andu makiragwo niguo makikare micii utuku gwatuka magakienderio guoya. Riu undu wa mbere ri obvious thibitari no nginya yo responsibility ya gwetha relatives mamere ni marendeki mundu muyati kuwa wiragwo ni urendekana urgently tondu ringi he kaundu murwaru arenda gwikirwo riu ni ha uria tuhuthiraga protocol urendwo riu wambe ume mucii riu wambe ukinya thibitari okay wakinya ri ona no me obvious ni gukire mathaa maria andu makiona arwaru maybe in the morning hours wito ru gutiko mutha na hwaini okay obvious wa thikuga reception ni ndahirwo thimu kurwaru ngania kare guko to history ya murugucio ndaheo history na ndamenye akuire thaa cigana kana what happened riu marehago ofisi yakwa ndio ku confirm no nginya confirm ndukaira mundu mwana kwetera no nginya ni confirm it's a must protocol cia obvious no kuire artist they rushira igite so mego kasi yakwa riu nduthio ni arakuire mukadam eketwa mwaja unyoka ukuburutia nako reke tuge most cases ene tuge rege ni mamu wa mundu na rege next of kin urandikitwo rege ni sani yake kana rege daughter yake kana ule hakuhi riu most ufatie kumutake through mwambiririe haria murwaru ucio arwarire mukite agutaririe na haria riria rega kumuona ahanaga atia na wende kumenya kana ni aroi thina uria arari naguo wa mwiri no nai no hinde yo kuringana na ciuririe ni de professional gukonge muria ri ni akoragwo akiona haha he kaundu itarerwo in fact ona dikoragwo ndamera ni arahurukire mundu eihuriirie onaga mundu eihuriirie ni kuri mundu kinya akwira njera riu asa tumatekaga through that process tondu no nginya ukorwo we very careful ndungenda riri andu makona mirimu mingi thiini wa mwiri yao no wire mundu wa pressure aringe thi na gucoka umuoni no akimwira no amugana no amwira ni after ko disclose ri process hiyo ingi ni kumuti kindu tutaga psychological debriefing dinge mutigo uguo menyo ni mundu in fact damu breakera news kuguo ona thaici dare ona matitekagira they go into a state of either denial or shock mundu ni mumak ona daretikia jini uranjira atia ngamwira asai ni nguthi gukuonia no before that heka undu heka thafari ndenda gugu prepare na kau niko important na kau niko andu aingi matahego thiini wa society ati mundu ataririo mundu akwirwo ni ukurega na kurega fio kauga hinda kwite ndiona in fact reality sinikaga mundu ni akwire muthenya uria mathikanaga andu aingi by the matitikaga ona ngiuria mundu ithanduku rira kone na nikionaga andu aingi ni mabreakaga during tuke barriers in fact ona mathiko-ini wona andu mario 50-50 no riria mwiri ucio ukuharurukio kaburi niguo ona mundu andu ni nginya ni ma collapse mundu ni athia tondu reality ni hindi ya muhit kai matitherũ mwenda wakwa ni akua kutakoba ukurugamia kira kiratuma twari uguo tondu ati riu ona hari uhoro wigi mbeu njiti no turithie ningi twaitindika uhoro wigi maini ikuo turagia no mwe witu aria magithomaga matanga ukaigua ta muthenya umwe ringi kwina andu ta 160 kauga na ningi maundu ma waigua gicagi-ini ukaigua andu makiuga agang'ania andu uwe ni ng'ania na mutumia wake akare marahuru ukaigua ni covid koguo ndwenda kwira muno andu kwigita na ruto na matatu na irahingũrĩirwo na andu matigatumire ati horo wa covid kumena ari angi kana kunyaka ari angi kana stigma gutiri mundu utangirwara covid irarwara ikarwara nginya cats ndionire handu imwe ndionaga kirikava handu irari isolated koguo ni murimu unoraikara ugicenjagia nukorwo gitwira urithia atia kuona gitumine riri ni maundu ma mbeu njithe nayo iragerera no uricoka utwire atiriri displaced aggression kuria mwendanagira tutiari kuo uratwira niki mwatigana ningi waturehera turata kesi imwe turathomaga ni ati ino case tutagutia tukigweta ugaona ni
nä gå thirikania thä inä wa ng'enda atä ndä na mwana ngakä na hihi nake må thuri amweta nä ndikwenda må thuri nä ndikwenda mwana å horo å cio wa andå kå menyaga atä thä inä wa community nä atä nä gå twä ra nä atä wega ingäkorwo ndä na thä na wa meciria batiä gå ka kwandä ka thä inä wa ng'enda nä wega kå ririkania mbeå njitha må no atå mä ri a ng'enda nä atä internet ndiriganagirwo iyo ndiriganagirwo wekira haha ona tuli copyright ya kweheria internet ndikoragwo na nä njå no ndetherwo rwä mbo rwa må thuri wä tagwo David Kigomo atä å tukå wä magå rå ndå cio å rahå rä ra må ndå thimå guokaigua kå rathiä atä ndå korwo tå gä cokerio no horo wä gä mainie na thä hana atä as a market tukå rå nginya makambuni marä a matongu må no thä yerekeire nako nä kuona tå teithä ndä iguatha nä andå maintroduce na maå ndå maikona ithuä twenda kå mateithia teithia hanini atä rä u nä ingä tå rathiä nako horo wä giä innovation startups nacio ihana atä startup kwambä rä ria ĩbatiĩ gũkorwo ĩhana atĩa universities citũ atĩa thĩinĩ wa gĩkũyũ-inĩ gũkorwo ciĩ resource ĩgũkorwo ciĩ resource atĩa harĩ ũhoro wa gũteithĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ tũkwamba gũikĩria tũgĩcokereria kahinda gatarĩ haraya ndĩna Jane Kĩrũthĩ ĩtĩkwo Kĩrũthĩ nĩ ndĩmenya ngä host rĩngĩ nĩ ngakorwo ndanyita rĩtwa rĩu wega na Waithĩra Sarah na ningĩ Solomon Kuria tũgĩikĩria tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya sawa ena mũndũ ũranjũria atĩ kaĩ njũĩ icio ikĩkĩri kwa atĩ hũthĩre iwea no mũtikakĩhũthĩrĩre ũũ nore magona tũragwetwo tondũ tũrakora rĩngĩ andũ nĩ makuire tondũ wa mũrimũ wa covid tũrakĩra andũ mathiĩ na mbere na kwĩmenyerera mũno kwĩgita ũrahingũrwo woe mweke wa kũtĩra thĩinĩ wa ciaku katoka kwewe Waithĩra ũhoro wĩgiĩ kĩũndũ gĩkĩ kĩa atĩ andũ kwaga kũmenya atĩ thĩ nĩ tũgũrakorwo ũkĩgwete na njũĩ ona ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ expectations atĩ nĩ wagĩthiĩ thukuru wĩra mwega kana nĩ ũrona andũ nĩ magĩikia tũbica thĩinĩ wa Instagram ũkona tarĩ we rĩngĩ nĩ ũrateirwo hwaĩ na ũgoka gũtũrumĩra kũu ũtikũĩ tũtiarĩ nawe maũndũ positive ũhoro wĩgiĩ youth centers na incubation na the hubs tondũ macio ti maũndũ ndĩraigua makĩgwetwo nĩ maũndũ marario tu o mari ũkĩoya maũndũ macio nĩ njũĩ nĩ warĩ nginya Silicon Valley kũrĩa US tanjiguithia makĩria kũrĩa tũrathiĩ nĩguo mũyuthi agaikara agĩtũmĩra thimũ yake atĩ ona internet nĩ areka maũndũ positive maramũteithia so 2014 nĩ ndathiĩte he program ĩtagwo Tech Women ĩranagwo nĩ US Embassy na tũgĩthiĩ tũrĩ andũ airĩtu ta atandatũ matwaraga the top women in science and technology niĩ reke ngwĩre maũndũ marĩa ndonire Silicon Valley ya ndacokire for starters rĩ kambuni cianjagio kũrerwo ta ciana startups gakambuni kanjagio na hau anga basement na hau ũguo but hena support ya andũ kana garage na hau garage kana ka container gakambuni gakanjio icio the big things there are Facebook but tatwire kambuni iria nene mũno ndongu thĩinĩ wa thĩ ta cigana Facebook Google Microsoft icio cio Amazon Tesla they are among the richest na cianjirio ũguo na kũrĩa mũhunguru-inĩ tondũ wake tondũ the society there nĩ ĩtĩkĩte time gũcirera ta ciana igacihũrĩrĩra mbia ugoka nĩ tũkauga niĩ kambuni ĩyo ya Sarah Waithĩra ĩno nĩ ngũmĩikĩria kamirioni kamwe anjia gũthondeka artificial intelligence machine rĩu ndĩkĩ venture
one riu venture acio venture nio mekagira na Kenya ri ni okay Kenya riu haria twanjitie ri henya moici cietagwo hubs ni kuri iHub ni kuri Mombasa henge etagwo Swahili Port iyo nio muno ndutanitie nayo wira henge etagwo Gearbox one to hub tu ona ndiokuo amukiga munere rona we uko ne leo beyo ni Obama kule Kenyatta eni Chadaria Center icio ri icio nicio ciranacha take advantage we youth take advantage of that tondu guthie ga kabri na niwe kabri nyingi cikuaga within the first year guthie na idea kana guthie nako kana gukorwo ndi thini wa university guthiaga na idea ri ukamitwara through kindu gitagwo design thinking ni kumenya kana idea eno ri ina magoro kana ni bogoro atene bonoko eni riu atwara idea ikirika hau ikirika weka kindu gitagwo iteration ri yani ni gucokerithia nginya wone sure wina product ingiuma mbeca ingithondeka bia no ni idea uthio rugamite sani na idea yaku idea korwo ni njega igathondekwa ukarungwo ugathondeka biashara ugateithio gwetha bia you know the capital ya kumirera ukamirera igakinya riu ha ciroka cikinyite riu one thing ingenda ku recommend youth Kenya no tafadhali andu aya maroka kumuhoya ite mere revive youth centers ni jo migunda mingi ni yairwo ya youth centers no mahaka revive na cia revive cituike centers of this science and technology kuria we urathie tondu ndui na enough data ri ugathie go practice wira ucio waku wa artificial intelligence tondu internet kou sawa you know kwoguo ni twagirirwo ni ku demand maundu maya tondu tutingiuga ati youth center cia guthaka puru cia guthaka ngaki you know some of those things are irrelevant kuguo theha tha icire ito rimwe ndirarora atongoria ya makiaria ngeuria ndio mamenya kuria thiri kweli matironeka ta maramenya ni marahara tondu kana gwikigia ukuri no makoro matekumenya no menya Singapore yato kerire niki tondu they are politicians or professionals politicians yao moirwa andu professional leaders professional mundu arathie go solve a problem on South Korea eni tiate no kerere no you are a professional waheo wira uyu urathie ukaruta wira no kathondeka mawira ti gutinda kiherehere kuria ati we watate uko wina gitena no rauga serikali saidia explain us to us koguo tukwenda andu maratuonia how they are going to leverage emerging technology guthondeka mawira atiriri Solomon yes kaundu ngoretwo thamu ni koiwo ni atongoria guku na ragi horo wiki the regional economy yes ragi horo wiki regional economy soke region then institutions ya hailani dora university utakuria imadhi mena penyamo marathondeka marendia Japan ndio kani video horosho kuna kaundu president yako hikura kuo yukane pro Kenya national ukora hapa jamaa kinata ne university ya technology ugemoge urani natosro monto ne juni gukoro thino asiasa ici muno ne juni ne ate wa korora tu muthire marori ne tuziroiga atiriri kura ici tindaga ikiro kana milioni 8 kana 10 cia Mount Kenya ri as a market as a resource ati kuna university kuduku mwena oi wandu kuduku muna kindu muta comparative advantage ati kire Kenya ndaru atikio riu tutinde tugicoka tukinaga rwimbo rwa Kenya handu hatuine rwimbo rwa region no tungitumira institutions ici cito tariu kwa muhiano ta solution ni cia kwa jeni Murang'a njikue wa iria kiuga atirite na gathina ndenda Murang'a university ndeithie gusolve kana muthuriti mutahi wa kahiga kuria ati hike marire ndenda
indeithie gwika kaundu gaka ni tukuge na discussion tondu kwina andu mauga ati tutikwenda hucia siasa thino wa Mount Kenya tondu niki turakorwo twina gite gia president wana korwo twina kirio kugitiroima utundu munene no ni ata hi tungirora tukioka tukirora tukire itoka guku no kinyagia gukire ta hub universities chitu atongoria itu ogira na tandonyo iyo ni discussion kanija mono fortunately politician atau ukro mahana tete irikana no mundu twarugame tondu regete-ini we ukiexpect kinya gwiciria gura mwira kana kunyita ugu wa mwira ri ukorwo ni kwiyariria uri yariria na no horo na amuona makenegena na kuu uguo no wacoka bara nginyo twaconokire muthenya ungi ire mobira Masset. Governor araheana ciringi milioni 85 tiana magana manana o mwaka heo scholarship ya na leo sabit gidi na leo oito kiria mwana kiage hero ethukuru guko Kenya umuthi thĩ ahetwo nyingi na magatweta mohoro tu mukire mukave na nironire ona hagira comparison ya Marsabit na kura kwa mutumia mratha wako wetwo Alice Wahome guku kiria guku wetwo Kadara ukona makugu ni araheo ngiri ithatu Kadara na ruto 1,000 na magana manana mararowira ciringi milioni 3 1,000 na magana manana mararowira ciringi milioni 3 kwa Marsabit magana manana enjoy ciringi milioni 85 o mundu agirigana rimwe guku Mount Kenya kanegero gigana riu ri tugitinda tukinegena tukiuga na kaitu ni morire njohi-ini ni mathire kui uhoro wi haria ona wathie Silicon Valley my sister ona turia na kaitu turenda meyumerie na mathie habu marathi no nginya tukorwo na andu gutwara habu that is number 1 oya twenanake twinao twina degrees ya kuigana Mount Kenya na iraga niki hario handu hangi Mount Kenya national schools iria ciokire guku mwetirie cukuru national ni national ni manne national ne mutongoria wa tuire by the way ndionire ati national schools ciaga 80% bururi-ini yes ikoya kibao local that's the point cihurite Mount Kenya cihurite guku Gikuyu-ini icio national schools no iroya ciana kuma na ki naja no cia nyutiro yo kuke riu tugeka mathabu tugakirora iyo ni conversation yetu cihurite day school cihurite to day school na ni uru gukoragwo ati wewe neighbor wa national school na mwana no athire gwetha thukuru Kakamega kana Mombatha ni conversation twagirwo kugia nayo anake aya turari horo wao ri kurathi atia tondu angiaga kurikia haria form 4 hatuke wega icio invention na innovation murari horo wacio they are dead koguo aingi marorera haria form 4 gatuka wastage igatuika wastage igakorwo iri iguru muno na ne resources imbalance na ngwicire no nete tugeretie kugia na conversation iyo ya riri reke indo iganio wega reke mbeca iganio wega reke gutige gutuika ati he mundu Marsabit uraheo ena luxury ya kuhe mwana omwe ciringi 1,100 in fact northeastern mwana omwe wa secondary kiria heago kinini muno ni ngiri 30 in fact ndathire kwira mundu ungi uguo murata akora njira weta mbe utige he tuthoma nake he mathoma na mwana wako rita riri tamu ino makihingura cheki ya ngiri 54 we ageretie kuhanga agetha ginya nio ine ginya na mubunge nio ine ginya na governor kiria ronire na ngiri 3 oya ina na andu acio othe riu mugacoka mukauga atiriri rucio wokirari ndugathie ministry ya thirikari ya Kenya uthie ministry uguo uingire ukore urageria gwetha ritwa ria Mugikuyu haria andu aria mandikitwo kuu maira macio manene ugathoma uguo kona no maritwa mangi uguo ugetha ukaga andu aitu
hende yo niguo ninge magacoka riu maume mawabici macio maingire riu utongoria-ini wa bururi na niho tugathirira no nginya twanjie gwitia ugai wa indo mwega tondu anake nio maromira ni ithuĩ tũromĩra anake nao andũ aitũ rĩ atongoria aitũ rĩ matige gũtua anake aitũ nĩo billboards tondũ rĩu rĩ ndĩrona kĩndũ kĩrĩa atĩ mũndũ agĩka kĩnene mũno rĩ mũmbunge rĩ nĩ gũthiĩ agũre reflector yandĩkwo rĩtwa rĩake kana mwana siasa ĩkĩrwo mwanake ĩkĩre mũgongo atinde akĩhũra nayo kũu marekĩra igĩrĩ atinde akĩhũra mũteti ũyũ amuona agekĩra wa ruta wacoka woria mũteti ũyũ nĩ agekĩra ĩno ĩngĩ I wish andũ no mahane andũ angĩ njũĩ mekaga tũmaũndũ na haha ũguo Rift Valley andũ mekaga tũmaũndũ twega wakora o weekend he mũndũ njũĩ mũtongoria ũmwe thirikari-inĩ ĩno ya Uhuru wa Kenyatta o weekend na inũkaga gũthiĩ kuoya data ya itũra rĩake ya county yake mwaka ũyũ rĩ twĩna anake igana me college mwaka ũyũ twĩna igana me universities mwaka ũyũ na igana marĩkia agacoka agabuata agathiĩ na mbere na kucemania nao kuu matũra-inĩ we ukauga ndĩrekire kĩna we no tũgwethera wĩra hana no tũgũikia hana aitũ moka wĩka atĩa gũka na reflector na gũtũhe matũhũ mangĩ matara make sense kũrehera anake na anake acio ingĩ nĩ gũkoretwo ndakũgwetera tũthiĩte break ndakwĩra atĩrĩrĩ tũngĩtara degrees iria ciĩkuo Kenya ũmũthĩ itikinyĩte milioni kana okorwo nĩ ikinyĩte nĩ milioni na kanyamũ kanini mũno Kenya ng'ima ũngĩeheria andũ arĩa akũrũ rĩ anake no tũkiuge nĩ 400,000 koguo aya angĩ othe rĩ meko where are they na nĩ wanake acio ũkoraga kũrĩa icagi-inĩ ta kũrĩa Nyandarua nĩ njamanagia nao thiĩte kũu tondũ niĩ ndĩkĩrĩ mũndũ wa ground ndĩ mũndũ wa macinani ũgacemania nao makiumĩria iria kĩroko tene mũno iria rĩu rĩao tondũ Nyandarua ũngĩthiĩ anake aingĩ mũndũ nĩ arĩ ng'ombe arĩa maratwĩrorera mũndũ nĩ arĩ ng'ombe iria rĩu rĩake rĩ rĩragũrwo mbeca cigana ng'ombe ĩyo yake rĩ thirikari nĩ yandĩkĩte extension officer wa veterinary okae kũrora ng'ombe icio ũrĩa irarĩithio kana no mĩtikai mũndũ okĩra ndume ĩkarũgĩrĩra ng'ombe okĩra gĩgaciarwo nobody cares nĩ maraheo AI iria ciagĩrĩire tondũ wakora rĩu anake aingĩ nĩ mũndũ nĩ ahikia mũtumia na kana hau me haha in the 30s nĩ marambĩrĩria kũrera families nĩ ambia kũrĩma twaru hau nĩ ambia kũrĩma macani nĩ ambia kũrĩma iria thirikari ĩroka atĩa na njĩra ihana atĩa na especially thirikari cia counties no nginya atongoria itũ metĩkĩre rĩu focus on policies policy issues mũndũ gwĩtwo Kĩbakĩ okire akiuga nĩ eheria nĩ waive custom duty ya motorbikes na ikĩgũrwo mũno gũtirĩ ciringi ona ĩmwe Kĩbakĩ eheire mũndũ by the way gũtirĩ mũndũ ona ũmwe agũrĩire nduthi ona ĩmwe ĩrũgamĩte ũguo no athondekire kĩũndũ mũndũ kwĩyethera na kũu oke egũrĩre nduthi yake ũmũthĩ nĩ ndĩrona president agĩaka mathoko na njĩra nene mũno mathoko citagwo open air markets na yeye morakira mbeca nyingĩ mũno kũrĩa kwanyu Chaka ya bilioni ĩmwe nyamũ ĩyo yakwo rĩ mwanake ũkũigua nĩ ekwendaga stall ndarĩ stall Uhuru ekũmuoera ũtiro na rent ekũmũrĩhĩra na mweri ĩmwe no nĩ amũhe kĩndũ gĩtagwo conducive environment ya conduct business mwanake ũcio nĩwe ũkwĩrokera hau athiĩre managers a thoko ĩyo niĩ ndĩrendaga stall haha aheo anjie kũrehe tũindo twake ethũkũmĩre policy issues tutigane na populism na handouts ũhoro ũcio tũtige populism na handouts kũnengeraga mwanake atĩ solution ile ũngĩmũhe nĩ akwĩre niĩ ndirete thikũ ithatũ ũmũne ngiri be sure within 2 days ngiri yo hatirĩ koguo akarĩa kĩrũ ũcio no ũngĩthondeka policies njega mikakati mĩega atĩ mwanake ũyũ akĩenda kũhingũra na ma license meherio maingĩ tũrakora gatuka kamwe kena license 12 rĩu rĩ mwanake arĩa biacara rĩ wa CRB ati wakoraga anake maihũrĩtio CRB ndathire kũgũra rangi rĩmwe haha South Sea rangi ũguo gakĩra-inĩ kanini kahandu ya kanini mũno ngĩkora mũirĩtu hau no ndambire kũmakoneta na mwena nĩkĩ ndĩrenda tũndarorire rũthingo-inĩ ngĩona licenses makĩria ma 10 ngiuga mwanake mũnini ũrenda kwambĩrĩria biacara eko thirikari ya county ĩramwetia license ici ciothe anga ya mwaki anga ya nema anga ya emergency gũkua kũ license itheri irakua stock yaku
waigiro na county government ona ngucia ni 54. Yes, maundu macio nimo marahinyiriria anake. County government aikoro ni irenda kunyitirira anake kuria mashinani handu ha kumehe license. In fact magiro kume handu ha kumetia licenses magiro kumahe incentives, na waheo incentives biashara yo yaku in fact wairo guthie in agreement with the government. Ukigutha mieri itandatu ri ni ye ukiria ri reke thirikari yuke riu yanjie kuhe bill license rehekina biashara irugamite no ti kuninga mutwe ungiruka gwika atia kumera kule tugashoka ugo tukinyetie na gitumi gia kwaria maundu ma tondu maundu mbeu njithi ni rakorererwo ni maundu maya tondu akwa ntaciari makua nio maroka kuri we tandikiria uririkania atia na mundu uyo na cost nayo ya ugima wa mwiri ri ni friendly kuri mbeu njithi ni marahota riu Nderitu tuma haria ha mundu ni amenya ringi muciari wake ni akuire na mostly andu tu reactaga differently. Uguo niguo tumbitwe kwi mundu gukira athuri kwanja ni nyonaga makiraga ki agakira ugakereka agikire niguo akurie kiuria next. Na he andu atumia nao no akimenya waba marira ni ekwirira ni ekugwa thi, which is very normal. Jeraga mundu any reaction thini wa tuika shocked ni very normal na ndofati kuhingiriria emotions icio. Riu amenya he kindu ngwirire twitaga psychological debriefing, no nginya utware na ndari uhoro riu oko ni siblings kana ningi tuge ni muthuri waku kana ni baba wa mundu, no nginya utware siblings ciake through what to expect next, tondu andu hau matimenyaga. Tondu one ni wamba warega mwendo wakwa kana baba itu ni akua uthia iyo stage ingi ni kubagain. In fact no wonaga ndui kana ni urwaigwa nginya handu scenario mundu akua thibitari ka blame dagitari muna ka blame ta utha ici kiria gitaroneka muno ni scarce ni oxygen gutire thibitari tijega no oxygen ni ki ni scarce in the whole country. Wathie wakinya ha kubagain hiki tututhia ukakinya handu kaugwa ni depression na ni nyenda kuhinyiriria andu thini wa loss. Depression ni ekuaga andu muno na etekaga from 3 months mundu akwirwo ginya almost to get 2 years. Depression ni mood disorder na mundu obvious affectaga ke even behaviors. Rusini rumwe ni ugukira Nderitu uge ona ndurenda kuria ringi ugakinya handu uraririo karia uru na ni nomo tondu that is how you feel. Ugakinya handu ndurethamba, ugakinya handu self isolation, ndurenda kwaria na mundu, urenda guikara wi wika. Andu ingi nginya maturaga mekete ati mehingeire, kwi andu angi nao maturaga kaburi-ini makiriraga. It is very normal. Na ni ubatie ku prepare mundu atiriri he wakwiro he hindi ukaiguo undu muna no niguo ubatie gwika tondu one umenye uri o mundu angikorwo ringi ni mutumia watigwo ni muthuri wake ri umenye he ciana cirakurora iguru na ndungitura kaburi ni uriraga ciana icio ni irabatara gwika atia gutikirwo kia ku ni tugaga ri he mwere nikio tugaga you seek help ni ubatie riri kwetha mundu Nderitu ku deal na maundu maria mothe marakuhanikira tugaga 80% masovago ni kwaria tanjira te tonto ukuikiria mbeu njithiri he no mwendero onire athe changa kairetu na kahiu ange makiaruta moyo niki giki nguri kana na guku kana mwana wa ikamba-ini anga kahe ka kairetu ka 6 athe chaka mwana ka form 1 maregera ngero niki mbeu njithi ni riri ni kwaga kwimenya tondu society ciana citu ni ciaregire uria ciarerirwo ri ni cia fundithirio ati mundu ni rejectagwo kindu tutaga rejection mundu ni aregagwo anyway na mundu ni ateagwo kana ni ufutagwo wira. In fact andu nginya ni wona mundu akiuraga ni gufutwo wira kana ringi mundu ringi in fact ona mundu ni uragaga nginya mundu mwenda wake akua akauga tuthie hamwe muthie hamwe. Koguo andu ciana igikura ni ibatie gufundithio ati he maundu ugacemania na muthiini wa muturire na mangi ni magagukinyia bottom ta rejection ni the worst. Rejection ni ta kuregwo ni ta kuregwo ukemena no he gikuyu ga kwaga kwitikira
Tinwamenwo ukemena. Yes, ukemena. Na one, ungikona mundu akinyite handu ni akuruta mundu muoyo. Tumitaga explosion stage. Acompressete marakara. Uri araigua ndangenda kwario undu tondu ni shame, ndingitikia nie Jane no menwo. Kana no reject kuringana na uria ndeiguaga kana uria hana ri. No yetu magiteaga arume. Ndona tari balance. Asa guti mundu tateagwo. Guku macinani ri tondu nikuo tundiraga kule matura yere guteo ni undu munene ucio ni undu munene muno tondu reke ngwire most tagutunywo mugunda tiko guo imagine investment yaku ya uinvestete muturire wa mundu investete ono korwo na ni kuringana na personality by the way no na metako introvert kabi mundu uria waragia itova ne ne andu a ukira mundu andu menyaga ni kiendaga mundu moraru yani ona ndamenyekaga maundu make kabi uyu gurukaga mukamenya uyu ni agurukaga uyu metaga kinuame ni umoi acio na ni wega by then acio ri mostly ona ungirora aingi ao matigurukaga kai depression igi kugurukia hau niho by then ni kuruka kiongo iyo niyo the end stage ya depression tugaga ni kiongo kuruga nduremenya in fact mundu tutida kumeta kuguruka tugaga mako in their own world mundu ucio ndaremenya na reke ngwire ona ungithi kwaria na mundu ucio ona ciugo iria tondu ngi understand ndota kwanda no tuga ati ni atete raini ni areketie raini ni areketie dari in reality dari in real world dari thino twina we dari tuturaiguithania haithuothe dari hau we ethe yake wika na ara understand maundu make uguo are any the wari na ni uragia mundu kiuria witago atia ni tondu mostly ni ukoraga mundu ni wakora mundu kenda kumenya atiriri witago atia akajira akahuko kwena riwa kuguo mundu ucio ndungihota kumu understand na twiragwo ungikenda by the way na ni nyenda kwira andu gutire mundu waciarirwo na mental disorder ni acquired ciukaga in fact tukaga atiriri ni unresolved trauma uria tukatukurite ukasemania na maundu marakuhe trauma ugasemania na ma frustrations ma muturire denial niwe kinyagia handu ukona mundu ni atuika overwhelmed gucia macio maundu guka gututhereria na nikio hihi andu maratuma mbica thiini wa ng'enda kana kurumana thiini wa ng'enda kana kona mundu a record video uhoro wa mundu heno mundu ni anegenete muno agne guchafu riu na uhoro munene maundu macio tuko tukiaria na hindi yo nderituri he kindu kitagwo gratification iri nikionaga no na ndo onaga social media ni ndaka yani hau niho yani onaga ta maundu make ni tarihia yes riu ni akena ni erihiria of which ni void ya raihuria na reke ngwire umekaga those things worse whatever is happening tondu reke ngwire ni bara ukoragwo kiambika riu ureciria riu wandika na warumana no iganira ati ni riu we ni iganira no ithuĩ tutuikaga irritated ri hihi nikio twera gwate angangero yo anga andu acio marari na kabara riu tukerwo ati mutumia nake agakiandika atu mundu arachambia jamba no jamba no irarumira ni rathekwo hihi ati macemania nake makauta na moyo tukwamba guikiria na tuguithia na mbere no horo wa guthomithia ndeu njithi the eha the eko na ni njui sera ne ukoro ugitutongoria hari maundu ma twakorwo twagweta tugukinyitie yes tugukinyitie horo wigie cyber security no turo horo wigie blockchain na cryptocurrency internet of things na artificial intelligence machine learning robotics na automation cloud and edge computing na 5G no aikigwa toinyuethe ona ithu tulio handu haho gwe tuko mahali riu macio ni mutu ukorwo tukirora hihi niguo mundu mwethe nake kuri ari akorwo akimenya ni njui no turiuga ati maundu tiga ucio muhitanitie nake thiuka mwethe we na no ri twira ati andu ametagwo community no ikumaga thutha they are faceless ndo nyandu matakui na ningi internet ati nderiganagirwo kaundu kare wekirire miaka nikio ndoni mundu ni ariganagirwo mundu aririkanio kau Facebook ni kuririkanagia uikarite oroga kwera muthenya ta wa umuthi akadeko wandikire twikirie tugicokeria kahinda gatari haraya
no ndirakĩũrio atĩ kana mwĩna andũ ndakiuga njũrio ndikorio tondũ andũ nĩ marumaga arĩa angĩ atĩ ũraga kũũria nĩkĩ Sarah ta tũ take through harĩ maũndũ macio tũkwarĩtie nĩguo mũndũ wothe mwĩthĩ amenye thĩ harĩ erĩ na kũrĩa tũkinyĩte na technology. Ingiuga ũũ, ũngĩkorwo wĩ youth na wĩ interested yani nĩ ũrenda gũ plug in ndũgatigwo nĩ wave ĩno ya technology ici ciroka. Wĩrute kĩndũ gĩtagwo Python nĩgetha wanjie kũruta wĩra wa data. Now technology ici ciothe ciroka rĩ, artificial intelligence, robotics, cloud, all of them nĩ ciranidi andũ a kũhandle data. Data nĩ kĩ? Data rĩ nĩ ũhoro ũrĩa watiga no wakanyakanya thimũ ũtigaga data hau. He ũhoro ũrĩa ũtigaga instruction nĩ werorera mbica ya ng'ania waikarakara mbica advertisement cia mbica ta ĩyo rĩ cia kĩratũ kĩu rĩ nĩcio cigũtũra thimũ-inĩ yaku. Nĩ wonaga ũguo? Icio nĩ artificial intelligence. Rĩu rĩ icio rĩu tũca data kĩndũ gĩothe weka internet ũtigaga data hau. Wageria kũrora tũkuo twakana advertisement cia nguo cia ciana nĩcio rĩu Facebook na YouTube na kũrĩa guothe ũrĩthiaga. Ĩyo ĩtagwo artificial intelligence. Ĩkaga ũguo ĩtagetaga yani hũthĩraga ũgĩkaga ũyũ nĩguo arenda rĩu computer yamenya ũguo rĩ ĩkoya advertisement ciothe cigethwo iria ciakuhĩ nawe rĩu ũkona tũ Instagram tũrĩa tuothe tũrendia nguo cia ciana nĩtuo tũu. So what happens yeko ũguo rĩ nĩ data. Koguo andũ arĩa marahitajika aingĩ mũno akũruta wĩra nĩ wĩra wa data analyst, data scientist, data kĩrĩa na ti wĩra mũritũ by the way. Nayo nĩ ũndũ ũgũthoma within 6 months na ndakwĩra programming language ici Python na Java na K they are free. Koguo do yourself a favor, woe language ĩmwe okorwo nĩ Python ũmĩoe ũthome ũmĩhinyie arabu nĩ kũrĩ mawĩra he kũndũ gwĩtagwo Udemy UDEMY kũu heagwo wĩra part time ũkaruta wĩra ũkarĩhwo mbia ciaku. Reke twĩrute kũruta mawĩra ta macio nĩ tũtige atĩ wĩra atĩ no ũrĩa ũrĩkĩra mũndũ kĩgerio mũndũ wĩ Harvard. Nĩ ndĩraiguire Kenyansi nĩ inyuĩ mũrĩ ogĩ pio nĩ inyuĩ mũreka igerio. However there are other ways of making nĩ arĩ ũndũ ũngĩthondeka mbeca wĩ online na kĩrĩa njũĩ kĩrendeka thaa ici a lot of it nĩ data analyst. Data analyst rĩ no ũrĩa gũkoragwo na andũ aingĩ a gũkua na trolleys ndũnyũ ũrĩa ũkoragwo na andũ a trolleys rĩu wetue andũ data analyst nĩ andũ tacio nĩ mekwendeka tondũ data ĩrĩa tũrathiĩ na mbere na gũproduce nĩ nyingĩ mũno. Na rĩu rĩ kwĩna haya nĩ ũmenya thimũ internet ya mbere yanjirie na 2G ĩrĩa waikaraga ũgĩka download kĩrĩa mbica haya tũgĩũka 3G tũroka 4G rĩu harĩa twerekeire rĩ ĩtagwo 5G. 5G reke ngwĩre indo cirethiaga wahutia rĩu macini ici ũraigua cia robotics na cia virtual reality rĩ cikuoperate na 5G nĩkĩo 5G ciroka. Kenya I think nĩ hĩndĩ rĩu tũranjĩrĩria ũguo. However nĩ njũĩ kwĩna concern andũ mena concern na safety standards cia 5G which is also something yagĩrĩirwo nĩ kũrorwo. Koguo ataaramu na scientists ya university nĩ magĩrĩirwo nĩ kũmenya ĩno 5G rĩ nĩ kũtũ affect in any way no tondũ 4G yokire na tũrĩ haha rĩ ndĩreciria ndĩgũtũ affect but again nĩ wega gũkorwo na kĩrĩa ũhoro ũcio. So 5G nĩ yũkĩte ihenya na the minute yatuĩka mainstream to ũrĩa 4G mainstream rĩ nĩ ndĩreciria most of this kĩrĩa technology nĩ kũ implementwo kĩndũ gĩtagwo computer quantum computing. Ĩyo nĩ gũkorwo very very important nĩ mabengi tondũ nĩ detectaga fraud ũici wa mabengi na ihenya mũno atĩ mũndũ ageria gũkanya immediately horo ũcio kũrĩ andũ mathiaga makaruta gaciriki immediately rĩ hatirĩ na ndire wĩra ũkĩruta haya quantum nĩ kuga atĩrĩrĩ na kĩndũ gĩtagwo quantum entanglement
haya nä kuga atä rä rä weka å ndå haha computer the other side of the world ä detect computer ä haha in the same time backend nä ndå haya backend nä mwena wa website na kå rä a thutha nä kå rä front end na nä kå rä backend rä u nä kå rä a kwä na kodi front end nä kä rä a å rona nä tå bica tå tå å rona website ä huana å yeah so maå ndå macio nä mo andå magä rä irwo nä merute na again front end developers backend developers courses icio nä cia burä online ta twä re atä rä rä nä å ndå wa gå teithia arä a tå renda gå teithia arä a mararå gamaitä no na inyuä må gakiugaga nä kä må rä kä ro igirä inoro reference ta rä u å horo wa drones gå tå mä rwo bå rå ri wa universal health care thä inä wa Rwanda atä nä å rabatara kå rä a jane marabatara thakame drone ä gatå mweka ä goka ä karå nda thakame na ä gacoka robotics na maundu macio atia macio namo niguo ndirakwira macio that is the future na ni tuku need technicians muno mekuhota ku ku program na guthondeka na gu customize muno gu customize jugaga atiriri technology no umenye Kenyans are peculiar people niguo twerirwo Kenyans mekaga uria mekwenda na nikio wonaga indo ciukaga Kenya na they don't do well no kaundu kangita mpesa gagoka gagacika na Kenya na thĩ yothe gutire mundu ungi uranyita ni atia koguo ri we mundu creative ri Kenya ni the best opportunity for you tondu ni ukuhota gu customize technology no ukamirogota ugoka kame customize ihuthirwo ni andu a Kenya to twathi tukitirihaga ri blockchain na cryptocurrency haya ni twari cryptocurrency ni ho besa cire ni ho tuguthie besa ya marata thisi ya masiringi cigoko guo cithire mathirifa na mangotore mabuda mangotore ri meguthie guo mathire riu ati tondu cheki na icio ni guthire icio ni thire ndrona tari ure besa cie mpesa riu when is the last time wanyitire besa o ni uri wekora no ndwe ni hari mwaka wa kunyita ni hari na nginya muruke wayo ni mwega muno ukoga ni gwe muthuri but riu uria guthiete riu ucio uraigua cryptocurrency bitcoin na icio ingi Ethereum nikuo kuri na ni wega wirute horo wacio nigetha umenye first of all how it works na nigetha ndugakonwo nijegwe andu ingi muno makonetwo na tundu agakianga bitcoin agakianga you need to educate yourself nigetha ndugakonwo kwina mukono muingi muno wa cryptocurrency tugicoka ugituikia kuria kurathio kwa mweri tondu wega kwira mbeu njithi ati ukamenyaga ni kuririkana twaikaririe kuria NASA no tikiama tigire rakuire NASA ya US yethigite kunyuta tundu hena muthu wetagwo Professor Kironji murata witu nio matumaga nyamu icio kuria kwa mweri ni twameikaririe muno ikiona niona igicoka no ru ati thiku ici Jeff Bezos mathi magicoka na mwene Tesla mathi magicokaga ni kuga ate hau ni ho thiri hau riu ni ho riu technology icio riu ni ria uigwaga artificial intelligence machine learning those are now the pinnacle of tech not as I'm saying ti ate ni undu murito munene ti undu mumene kumenya na ni actually ri ithui Kenya tugugithie mweri tugeke ate ona netiga mweri what is practical for us ri tukona satellite itu to control internet itu internet tumagira yao kaito si supply go from third party na for the fifth party na kuguo twagiro nigo tari ure mabũrũri maingire ta China na kuri nigetha ukorete China ndungihuthira certain websites ri ni tondu me satellite ciao Kenya kigira ga satellite kamwe juari kai Kenya kai geography ya Kenya kire nene atia no tukona ga satellite gaitu ka internet itu we can do that any na kire the technology ni cio cia guthie mweri tondu ithwe ataka he mundu urenda guthie kwa ihandago eria gahando atmosphere how atmosphere thireta how stratosphere ni ho cithiaga cigatura ithiurukaga hau na that is practically uguo niguo ingi advice Kenya we should think of having our own satellites for our own internet to control tondu tha ici internet yo tuheaga angiuga kwenda ni uko
ota Facebook no hinge na Amazon tiga mugeja gwika ate na mugeja go communicate na ndogo ona Zoom no tukwambiria kurihio ona Zoom ote tukwambiria kurihio eni so nikyo ndiraiga ri the practicality ya kwa bata uguo kwa mweri na gucoka ri ni tuthondeke satellite situ as a country, that is sovereignty, data and internet sovereignty. Ni hoeri ndio hena mundu wathikiriria ni gucoka njuria ni atia ngugana no ngumwira Solomon tugitiri ha tondu reo na mathaa maitu gitumi kirenda he sana ni kwenda kwira ati tumirai mitambo na njira ingi to bica to Instagram to WhatsApp to Yurumi mundu ucio urakwira utidio kirumana mwire akuhenda ta ya kuigana utonya na wirute tugwiru ati wina pajama ni ugwithomithia kaundu no korwo ugithukuma tugithie na mbere tende ona mbeu njithi kinege na ngama ikitio CRB ngama tira komberwo mathire mbeu njithi iki ati riu hikwa njira nguhitwo ni njui no turekiga na mweke hari na andu manjira tutina tiri hayega no turi tukana kibindi kingi na muno twe bias ya mundu mwithi ikoyoni wati kurora ki ambe juge kafasara ngikiri presidential candidate tondu no igora to maundu ma 21st century joke juge mbeu njithi twambe tu deal na riri haria Kenya riri tutanarona technologically ithu ona industrialization phase tutire turaruga nikio ngirora president we mwene arari horo wa big 4 na akagwa manufacturing na ni wakiwa iganda na hau niho turi na tutiruga hau turuge uguo industries ikuheana kaitu mawira koguo ni ingienda thirikari thina mbere na gwikira hinya uhoro wa waki wa iganda na muno na ikurukie ginya toye na cottage industries kure mashinani mamiaka mairia mena my brother hau no na mundu ungi na neighbors hau makama no magie na kao hau andu akuri ndire iria fresh makane na re cheese kana re butter or whatever it is kana yogurt maira mathondekwo kuria rokari na anake magie na mawira. Those are the things we should be talking about. Then to get a policy changes taru diga gwatiriri na tondu tira tukiuga anake matire mawira tondu unemployment bado noyo then ora munene muno amongst young people. What is the logic? Rori yume Mombatha ithie nginya Rwanda, rori ikuite murigo wa milioni 3 kana 4 no ina ndereba umwe na tani boy umwe kada mari hewa bia cigana just a policy na yo ni andu aria employed rori ne thina matereba meri na tani boy aiko rori icio ne ngiri magana meri, those are 200,000 employments to create tondu rori ukoraga ona igikugutha tondu here mwe itwaragwo uru muno mundu ucio ni anogire na ne umwe aumire Mombatha ati mundu rongi muteithia aha ni kiria ni ikanga ni tan boy makinya girigiri macunge macoka mathina mbere no rori igikirirwo policy acha it is a policy standard rori yo thina matereba meri na thina tan boy we have created employment tucoke tweherie horo wa riri makambuni tondu ni muthoma ha mohoro ukaigwa kambuni ya tamuno ni anirira faida ya bilioni 50 60 70 faida hedio na marihete igoti na mageka maundu mothe kambuni ekanira faida teyo wacoka wathie he kindu gitagwo CSR corporate social responsibility urie kambuni yo atiriri ni irabu cigana cia mubira uthiete ukoya icagi-ini ugateithia anake acio ukanaja talent yao ukamarihira makaji gwetherera tonyamu hau ukaigwa kambuni irathondeka faida ya bilioni 20 no CSR yayo ri ni milioni 100. It is a joke. Kambuni cito ciukire ni urona nginya mwana keta uratengeraga omanyara ati nginya kuona ciringi milioni 1.5 million cia guthie gwika kiria practice nigetha agatengera wega Tokyo ni araga na makambuni maihuire guku maria mararogota mbia kuma kuri o anake oaya no gucokia guoko kuri anake aya ni kurari. In fact we should come with a policy tugetiria tuge atiriri abunge mathie bunge mandeke na mauge kambuni tuike compelled kuheanaga paid internship tondu anake amareruta experience ku tondu rero ugethie kwandikwo ri ukana experience ya miaka 10 ukana experience yake ukuruta ku kambuni tuike compelled kuheanaga paid internship. That is CSR
na maheana kia nigetha magena experience wa mwisho kanyamo gaka gekiraga andu CRB nikagirwo guchunguzwo muno urekira mwanake thiini wa CRB no ndo wa ciringi 100 aroka bengi kana sako akaimwo roni na nyu ni nyuma mwekirire hau na ndagire kuriha igana riu ndo wake ona igana rimwe no ritume wikirwo CRB ona to uthie kuhoya roni agikora hoya roni rwa ciringi 2020 omera atere ruta igana haha wambe muri aya ujoke mundu ekere tutirwa tondu itukanga ni kambuni cia ndu turirwa yes kanyamo kau ni chunguzo no nginya hagie na regularity ati to mundu wothe ungikira CRB atienda gwikira asante sana atiriri Jane kiugo kia mwisho na hihi mundu ungikienda gwikuona ni undu wa meciria mathina tugetiri honge twiratu ni ukunjuritie kiuria ngucokia uhoro wa kiria ubatie gwikira ng'enda-ini he maundu mere kana matatu utabatie gutwira ithui we are not interested we are busy we are very busy. Number 1, your private life entereteke muthuri waku ciana ciaku na kiria we nakio na nigwenda caution andu othe andu aria no igua magika kidnappings mostly makoo magifuata ki page yaku muno kana kiria postaga ndu tutirenda kumenya wina mbia cigana uthia na ngari iriku icio ni ciaku na nigwenda njaririe mbeu njithi andu aya o admayaga muno ng'enda-ini tau ni admaye nyamu ici njikirirwo guku ni fake ndwara ici ti ciakwa ni fake na rangi hakirwo ni fake nona no ndure muru muno no tore muhaki ndi muru hau ni njui no ubatie guku inspire na cieko ciakwa ti uria hana na tigari ira ndiratwarithia na ti kuria nyumite na ti kuria njikaraga batie ku inspire na wira uria ndutaga wa kuhe andu hope wa keri kira tutabatie kumenya wigie muturire waku ona mostly tugaga reke maundu maku ma family makomena ku thutha muno makomena ku thutha no ndungi your next move tiga gutwira kiria twiragwo ndikionaga mundu andika hande keno manenos agathi akinya hali sagana maneno akinya hali kagocho maneno atuna no azi iroto ciaku nderitu kiroto giaku your next move tiga utindo twandikira tukatwire twiragwo aici airoto ni ingi muno by the way ni ingi taru na ingi igua maici tariki nenda kurugama Kiambu county senator na nona gacira karia gerete na ringi ngienda kumenya na ngoro ndi competitor wake wonai kana ringi undu uria arenda gwika ringi he kambuni enda kwambiriria by the way ubatie ku advertise already kiran he mundu onire ari ngudi agachia turokeria na no wega by the way tondu tugire horo wa gratification is it displaced aggression yes ito kuri urahuragirwo tutirariho tiga gwetha sympathy no ahuro uke kuri by the way sympathy itu ndigututeithia no uteithia kwe asa ndingiguteithia in fact ubati gwetha mundu akowo kujani ya kuhil ko uraguthitwo trauma ire wina wambe ohone no kahona ri tori kihona wa huru ri yes na ithe tutigo by the way tuguthekerera tukionaga uria ndake gwire in the society kwa ithui culture itu ya Gikuyu atumia tifati gwika maundu mangi tuonaga na nituriaria ndeto icio cia mutumia mukinyaniru he maundu mangi hura bica muihuritie era kwera tukira teriu thiko ciru ni mulari ngaido gukira nginya athuri na ku ni guteikinya tondu reke ngwire as long as ni tau ni ndi muciari ni ciana ciakwa mitugo iria njikaga cithia ciregistrate okahora ni ngikona mwana wakwa gimara ni atuika lebo kana ni atuika rebellious kana he kamutugo ndona gatarangenia ni bati gukinyira na haria kana he mbeu ndahandire tari njega thiini wake ndio tuigiuga wakiona nderona tutinatiri hawega gucia tukugena muthenya ungi tumana Jane Kiruthi hihi mundu kira ukuona ndo ameciria mundu ngenda kunyona thaici kwanja ni kuritu muno nderitu he kindu twitaga psychological debriefing andu ni marabatara especially aria makuireirwo ni loss ya gikuo ni urabatara a professional amu take through the journey ya healing na mundu ndahiraga na mwaka umwe kana iri guringanaga nawe ubitwa atia
tuciitaga personalities no nginya wethe mundu aguteithie ugoku through that journey no ndutaga wira Keno Hospital e Murang'a County uget a professional help ni ukugora ku uke mathaa ma wira kuma thaa 2 nginya 5 pm gutire jeni ungirutaga wira ku toyo wakwa noni na ni ngugeithia all my colleagues mere no akora muthuri very serious goko very serious ndero tugetiri ha mundu angenda guthoma maundu macio hihi tu ta less than a minute ati angithomera ku maundu ma mothe mbeu njithi ni ngoragwo na kiria na database of that information ungenda no ujethe Twitter Sera Kahio at Sera Kahio SERAKAHIU ujethe ujethe at least I will share the database I have todo opportunity ni nyingi muno na Solomon Wajera ni muragiokiria kiama ni turokeria kona ciothe na muno ningi kaundu nguriganirwo ni kuga turorete riu haria 2022 riu ni kahinda karia atati marebanga uria makahuthira na keo by the way derwa atati ni marathondeka vigilantes na makundi icio nyamu icio na anake marekira anake hau koguo mwanake wimenyerere tondu rithathi aikio ni wega akora koguo mundu urenda gukathondeka vigilante ri na andu akuru ari ni arehe ciana ciake na family yake marowe wetiga utuika ni uguthie kubangwo ugitagwo no riu ugitwo mucemanio handu kamba kuria agenda niki tondu no wikore handu uigue ni kanyamu ge ukundagwo muiguithanie ni kamuma muthimo geke undu koguo riu anake mutigetekera ukahuthirwo 2022 ukosi bara kana kuruirira mundu yes tumana Solomon Kuria na Waithera Sera Kahio na ningi Jane kirothe muthenya wa umuthi kwa ine tukorwo twina Professor Ngui Njoroge kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku twithie na mbere na kurora maundu maria ma gitinda kiugo kia mwathani kiria tuma nakio agaratia ithathatu kamwari ga kenda kirekei tutikanogagio ni gwika wega ni undu twaga gukua ngoro ihinda nerega kinya ria kugetha na gautwara mwana ule wa studio kuria Njoroge wa Githinji nake sheba thiini wa studio agatuthomera mohoro Njoroge wa Githinji ni wamendarikia wira wako ne ndathikiriria maundu maria mukwaragiriria na maundu mau mothe ndwakemenya ni ndrakire cukuru mau ma virtual reality augmented reality na nyamu enge waigua amita na andu matire maramenya iyo artificial intelligence ire ratuma mundu othe akinyirwo ni andu aria marenda gutonga kwenda maratonga na taundu turia turekira mitandao ina ndake na muno ni madam ucio na ndacoka ndake na ciange othe makiaria nginya Jane ndathikiria nderetio na ni njega muno nyuma na interest particular interest makiria nginya ni rucio wa maundu maria turona meguka na tugetiri ha Njoroge wa Githinji ni wega kwira mbeu njithi tondu ni kuri kuratwika ateti ni maretha the jackals yes agetha mbeu njithi wakorota Githinji we ni urarugama murahurana na Solomon riu wira waku ni wakumaheaga bado makaruma uria kwanja aliko kwa andu maraiga kao ni keru ni acio maretwo bloggers no riu ri wega kumera atiriri wakinyirwo ucio gutumaga ndari na capacity ya guku protect ki watho tondu ucio ngirigi ni agakunyita aguthite na uyu ri ndagakoe na mbia cia gwika atia kana thirikari interior igukinyira tondu hi kiria wa post ni kirarehe ngahiha koguo macio ni maundu gukutukwira muno mbeu njithi ikimenyerere anyway mitambo ni yaku ni ndakena muno ni ure mwatiriria na kigeithia andu acio no mere makige na kahinda kega nawe ni tukana na hwaini hindi ya kera asante aucio ni mundu gwitwo mundu gwitwo David Waihura na timu yake muri no muthe mekwaragiria maundu megi uhoro wa muthenya wa mundu mwithi tondu muthenya wa rucio akorwo ari muthenya kana thi ngime gako ikungwira ire itagwo World Youth Day na reke tabetore mohoro maitu na njira nguhima idari ria thaithano tukambiria kuria St Bridget kuria uthuthuria wa kiria gicungiririe mututhuko wa mwaki nyumba-ini ya gukomoa ya arutwo wa St Bridget mwana Kimini County ya Trans Nzoia wambiriirie mwaki uria uratuthukire thaa 3 cia utuku urashinira indo ciothe iria cirari nyumba-ini ino na iria ikomagirwo ni arutwo 40 na riu commissioner wa Trans Nzoia Sam Ojwang ni ekirite mukonde ati gutire murutwo uragurorire na akahoya andu awendi mwega mateithiririe arutwo na indo ta materethi na ta mirengeti thabuni na neguo mahote guthie na mbere na guthoma
Janga kama hii huwa inatokea mara kwa mara, na ni vizuri tukue ready. Lazima tujaribu kuangalia at least hata kama kila sub county itakuwa na mahali ambapo inaweza kuwa na water point, itakuwa vizuri, kwa sababu kama hili gari la county lilikuja hapa likaweza kudhibiti moto mara ya kwanza, maji yakaisha, na imetoka hapa kurudi mpaka Kitale, it's like 25 kilometers mahali penye alienda kuchota maji. Watoto wanataka kuendelea na masomo na shule itafungwa. Ile tutafanya ni kuona ni vipi tutapata support ya hawa watoto ambao bedding zao na vitu zao zimeharibika, zimekuwa destroyed, waweze kusaidika. Masomo itaendelea katika shule hii, kwa hivyo hakuna shule kufungwa, na ndio tunahimiza tu wazazi, hakuna haja wawe na wasiwasi. Ndio we know wazazi watataka kuona vile watasupport watoto wao. Tunaambia wazazi wawasiliane na principal, na kupitia principal tutashirikiana kwa pamoja. Chanzo cha moto tujaweza kuibaini, lakini uchunguzi umeanza ndio ijulikane ni nini imesababisha moto. Kimya kimwe thutha wa thirikari kwambĩrĩria birigicani ya ũgitĩri kũhamũrithia abitha a gũthama kuma mũgũnda-inĩ wa andũ kĩũmbe kaunti-inĩ ya Laikipia. Gĩcunjĩ kĩa atumia a rũrĩrĩ rwa Samburu nĩ kĩrũrũnganĩte gĩgĩtetia kinya ũrĩa ũrahũthĩrwo nĩ maabitha a borithi. Gĩkundi kiugĩte atĩ gĩtirahetwo ihinda rĩa kũigana rĩa gũthamia mahiũ gũkũ, angĩ makiuga atĩ ona matirĩ na gwa gũthiĩ. Ũhoro tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Peter Mwangi. Gikundi gĩkĩ kĩrũrũnganĩte taũni-inĩ ya Mogwarak thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ya rũgongo, gĩgĩcakaya nĩ kĩrĩa kĩreta hinya mũingĩ ũrahũthĩrwo nĩ maabitha a ũgitĩri makĩhĩtana na aici a mahiũ. Aingĩ ao makoretwo mambĩte ithũnũ ciao mĩgũnda-inĩ ya KMC Sagumai na Kirimon, kũrĩa makoretwo makĩrĩithia rũru rũnene rwa mahiũ, na rĩu thirikari ĩrũmĩte kĩnie kiuga ndĩkũmahe mweke ũngĩ. Tunatafuta nyasi tu, nyasi inapotea kwetu, na tunatafuta tu hata kwa mashamba, na hapa ni kwetu. Sasa serikali anakuja kuimisha sisi, anakuja kufatia ng'ombe yetu ama watoto. No ona gũkĩrĩ ũguo, kũrĩ na gĩcunjĩ kĩa amwe ao marenda gũteithĩrĩrio kwĩgwatĩra mĩgũnda gĩcigo-inĩ gĩkĩ, makiuga nĩ mekũgarũrĩra ũndũire wao wa kũrĩithia na kũingĩrĩra ũrĩmi wa mĩmera ta andũ arĩa angĩ. Hakuna kazi sisi tunatafuta, hakuna msaada serikali anapatia hata sisi, hata region hakuna. Sisi tunakaa tu tunatafuta pesa yetu, tunanunua chakula kwa posta. Ndũrĩrĩ ici cia gũthama ikoretwo igĩcukĩrwo kũrĩithia mahiũ mao mĩgũnda-inĩ ya andũ kĩũmbe matarĩ na rũtha, na ũguo gũcũngĩrĩra gũtua itua rĩa kũhamũrithio. Tunataka usaidizi kwa serikali, na kuna pepa zingine zimeletwa, tumeambiwa tuhame, na sisi tujui tutahama wapi. Hapo ndio kwetu. Sasa tunataka serikali yetu ijibu tutaenda wapi, kwa sababu kuna hiyo pepa yenye imeandikwa. Mathamaga magĩetha maĩ na irio cia mahiũ mao thutha wa kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu kũrĩa maumĩte kaunti-inĩ cia Samburu, Baringo na Isiolo. Kenya naomba nyinyi serikali wa Laikipia, tafadhalini msaidie hao mama sana, wakaji huko sana, hao tunaumia sana. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Na nĩngwenda gũkũhe rũgano rũngĩ rumĩte mũno cio wa Laikipia tũrehetwo nĩ mũndũ gwĩtwo Peter Mwangi, ũndũ wĩgiĩ ũhoro ũrĩa gũkoretwo na njĩra cia gũtigĩrĩra atĩ a Kenya nĩ mahota kuoya kandi cia NHIF nĩgetha njoke gũtware mwena wa Naikuru. Kwa ihinda rĩa mĩaka ĩtatũ ya kĩgĩna, mbunge ya kaunti ya Laikipia yugĩte tuire gayaga kĩgĩna gĩa gũteithĩrĩria andũ arĩa matehotete kaunti-inĩ ya Laikipia kũrĩha marĩhi ma NHIF, no ũthuthuria wao wonanĩtie maũndũ nĩ mũgarũ. Marathiũrũrũka makĩraga andũ meyandĩkithie nĩgetha maheo allowance, nĩgetha maheo tũbeca tũu tũnini na maguta macoke matũmĩre ngari ici cia leasing. Ndĩrakoreire mũndũ ũrĩa mũrĩhere kandi ya National Hospital Insurance Fund, ũmwe nĩ mũndũ wĩ gĩthĩnjĩro kĩnene mũno Nyahururu, ugakora rĩtwa rĩake na family yake nĩ marĩhagĩrwo. Andũ acio family icio 5,000 rĩ turatukanĩra na family iria cikũrĩhĩrwo nĩ national government 10,000 na hakuhĩ 4, nĩgetha in total tuhote
kurihira family 20. Ndogomano eyumiritie ma MCA makiuga marathukirio ritwa makirekana na mahaki marendaga orere governor Nderitu Mũrĩithi augite uyu ni mbango nyihiria andu aingi aria matehotete murigo wa marihi ma thibitari. I would be surprised agikorwo MCA no auge ati ndakwenda guteithia ki andu aria poor kana andu aria marabatara uteithio wa thirikari. Inataka yeyote ambaye iko na ushahidi asimame aonyeshe, aseme ni wapi ambayo ametoa hiyo milioni 2 ambayo ameshafua sisi njina. Bunge ya kaunti ya Laikipia ĩtĩtĩrithĩtie mbeca ici iria meheretie cia gũteithĩrĩria andũ arĩa athĩni cirĩ o rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa metĩkĩtie kũrĩ na mabataro maingĩ handũ ha mbeca ici kũrĩra moko-inĩ ma andũ matarĩ na thĩna. Watho ũrĩa wĩtagwo appropriation ũhĩtũkagio nĩ mbunge ngareherwo niĩ njĩke atĩa njĩkĩre kĩrore na tondũ ndũrĩ ũrarehwo rĩ ndingĩenda go preempt juge na watho ũcio nĩguo wonanagia riarĩ appropriation ni kuga atia woe kĩgĩna gĩkĩ ũthiĩ wĩke ũũ nakĩo. Hĩndĩ ũreheria mbeca iria cirĩagwo nĩ andũ acio marathiũrũrũka ũkeheria maugĩte nĩ andũ marathiĩ kũrĩhĩra kandi ũgacieheria ũgacitwara development okorwo kiu nikio gĩgũtũma twĩrwo nĩ tũretegia milioni 2 reke gũkorwo kũhana ũguo. Governor Mũrĩithi augĩte kũngĩkorwo kũrĩ na thĩna wagĩrĩirwo gũteithĩrwo handũ ha kuuma andũ a mĩciĩ makĩria ma 5,000 mweke wa kwamũkagĩra motungata makinyanĩru ma ũrigitani marĩa nĩ kĩhoto kĩao. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Niwega muno Gathoni wa Njihia nĩ ũndũ wa riboti yako. Nenda kũrĩa nĩgũkorwo ngĩgũtwara kũrĩa mwena wa Naikuru kũrĩa andũ angĩ atatũ rĩu nĩ makuĩte thutha wa kũnyua njohi ĩna thumu mwena wa Bahati kaunti ya Naikuru. Atatũ arĩa marongera ithabu-inĩ rĩa angĩ atano arĩa marakuĩte kumana na njohi ĩno ĩrĩa ĩna thumu. Na rĩu ndĩratethia mwena ũcio wa Naikuru tunitane na mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Evans Asiba naarifiwa kwamba hii leo pia kuna watu wengine watatu ambao wamekufa kufuatia kubugia pombe ambayo ni haramu. Hebu tupashe ambayo yamejiri katika eneo hilo la Bahati. Naam, uliosema ni hakika kwamba idadi ya wale ambao wameongezeka kwa wale wamefariki kutokana na hii pombe haramu imeongezeka hadi kutoka 5 hapo jana, na baada ya wengine kufariki usiku wa kuamkia leo wakafika 8, na tuliko sasa hivi ni kwa boma la moja kwa ile familia moja ambayo imempoteza mmoja wao kutokana na hasara hiyo iliyofanyika hapo jana. Tumezungumza na yule anayesimamia masuala ya afya katika kaunti ya Nakuru, Daktari Daniel Wainaina, akituambia kwamba wote hao 8 walifariki kwa kitokana tu na zile dalili moja sawa na zile ule wa kwanza aliyeripotiwa kufariki siku ya kwanza, na vile vile pia akituambia kwamba wamo katika niseme tu kama mbioni ya kuhakikisha kwamba wametafuta wale wengine wameweza kuwa waliathirika kutokana na pombe hiyo waweze kuwekwa katika matibabu na kupokea matibabu kabla ya hatari hizo kuongezeka, wakisema kuwa wanaotafuta zaidi ya watu angalau watu 15 wanaripotiwa kutumia pombe hiyo siku ya juzi katika eneo la Hodihodi. Tumekuwa katika eneo hilo la Hodihodi tukaelekea pia eneo linalojulikana kama JC, ambapo wenyeji wa maeneo haya mawili wanalalamikia na kulaumu maafisa usalama kwa kuzembea kazini, wakisema kwamba kuna wanalofanya kuhakikisha kwamba pombe hiyo imemalizwa katika maeneo hayo, wakisema kwamba pengine tu hatari kubwa ambayo imekuwa ni kwamba maafisa usalama wakati wote wanapopita mahali pale huchukua kile wanacho kidogo chao hongo tukiita katika lugha ile peupe, ni kwamba hakuna hawashiki mtu yote kwa leo wanaohusika katika visa hivi vya pombe. Lakini tulipo ni kwa boma la mama mmoja umri wa miaka 35 hivi ambaye anaripotiwa kufariki pia akiwa alikuwa mjamzito. Hiyo ni kulingana na ripoti tu ya daktari Daniel Wainaina ambaye walikuwa akimshughulikia. Watu hawa wote walipelekwa katika hospitali ya Bahati hapo jana, wote wakilalamikia maumivu yale wengine wakitibiwa pale na wote wakafariki kutoka hospitali hiyo. Tulipo ni katika familia hii ambapo nikuseme kwamba ni mpigo kwao baada ya kupoteza watu wawili, mwanao huyo mama na pamoja na bwanake pia alifariki usiku wa kuamkia leo ikiwa watu watatu walifariki kutokana na pombe hiyo haramu. Sasa
kitendawili ni kwamba upande wa serikali, upande wale wanasanya masuala ya usalama na kuhakikisha kwamba vita dhidi ya pombe haramu imeweza kukamilika, itakuwa ama haitakuwa. Na vile vile pia tumeona pia mbunge eneo hili Kimani Ngunjiri hapo jana akitia doa usimamizi wa kaunti hii ya Nakuru, akiita gavana Lee Kinyanjui kuhakikisha kwamba amezungumza na kupigana vita dhidi ya pombe, kwani swala hili nzima la unywaji wa pombe linatoka ni swala ambalo ni nafasi iliyo ni shughuli ambayo ilipewa kaunti zote zina majukumu ya kuhakikisha kwamba wameweza kupatiana zile vile vilabu na maeneo yote kuuza pombe, hao ndio wanaopatia leseni. Kwa hivyo basi iwapo kuna tatizo linaanza na kaunti, kwani watakapowajibika na kuhakikisha kwamba wamepatiana zile uniseme tu kwamba vita dhidi ya pombe haramu itakuwa imesaidia sana. Hiyo ilikuwa sauti uniseme tu kwamba usemi wa mbunge eneo hili Kimani Ngunjiri hapo jana alipokuwa akizungumza, akitia doa akisema kwamba wenyeji wa eneo hili wengi wamelalamikia kwa muda pasipokuwa na lolote, hatua hakuna inayochukuliwa. Hapo jana tuliona kamishna wa county hii Banerastas Mbui pamoja na yule afisa kamanda mkuu wa polisi katika kaunti ya Nakuru Beatrice Kiraguri, wote wakiongoza tu kitengo hicho cha usalama na kuangalia kutembea katika maeneo hayo, kuangalia pengine ni dawa ipi watakayotumia kuhakikisha kwamba wameweza kungoa shida hii iliyo katika eneo hili la Bahati hodi na JC, ambapo kumekuwa na hasara hiyo kufuatia pombe hiyo haramu iliyofanyika. Lakini tutaweza tu kutengeneza taarifa hii katika taarifa zetu za hapo baadaye na kumjuza mtazamaji pengine ni vipi kutakavyokuwa kumeenda, kukibainika kwamba tulipo ni familia hii pia inaomboleza nao kufariki kutokana na pombe hiyo. Tutatengeneza tuna kujua pengine upande wa usalama ni lipi watakalokuwa kusema. Hapa wale tukizungumza nao hawaja kuwa wale peupe kusema kwamba pengine ni hadi gani, wakijaribu pengine tuseme kwamba pasipo kutoa taarifa kamili ya wale ambao wameathirika na tatizo hili, wakijaribu kuweka chini visije kajulikana. Lakini yote 9-10 ni kwamba tutaweza tu kujua pengine ni vipi watakavyo, mbinu zipi watatumia kuhakikisha kwamba pombe hii imepivita dhidi ya pombe imeongezeka na kuhakikisha kwamba pombe hii imeweza kuondolewa katika eneo hili na wenyeji wa hapa kuwa na nafasi nyingine ya kufanya kazi zao pasipokuwa na tatizo. Ni taarifa tu ambazo tumekuwa tukiziangalia pasipo kujua pengine ni lipi litakalofuatia. Lakini wenyeji ambao tumezungumza nao pia wanasema kwamba kuna uwezekano kwamba mmoja, kuna yule aliyekuwa akiuza pombe hii inaaminika inaaminika kwamba alifariki pia, na huenda alikuwa akipatiana pengine alichukua pombe mwingine akapatia hawa wakauzia hao wengine, na ndio sababu chanzo cha vifo hivi vyote. Lakini tutaweza tu kutengeneza na kujua pengine ni lipi litakalo kwa limejiri. Kutoka jimbo la Nakuru, kazi kwako Giviji Njoroge, mimi Evans Osiba. Asante sana Siba kwa taarifa hiyo, japo ni taarifa ya kuhuzunisha. Ucio ni mwarikiti wa mohoro ugitwo Evans Siba kuma munocio wa Bahati kuria kaunti ya Nakuru, kuria andu 3 marokire gukua kuongerera ithabu riu matuika andu 8 arĩa makuite ni undu wa kunywa njohio ya kana njohi ya gananie. Mothe nigo kumenyithia na njira ndathini wa mohoro maitu mokite mathaa 7 ritwa rakoni njirago wa Githiji thina mbere na ikarania na ithuĩ.